Moremi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDD, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angekoro kioneki giaku ni gutuika murigitani wegatu, ithwe no ithu tungihota guguteithia gukinyaniria kioneki kiu. Kinyaniria ukahumbwo thumbi. Ni turakunyita ugeni goko gwito kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Uhoro makiria ucere rurenda-ini rwito rwa www.icmhs.co.ke kana tuhurire thimu 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno irathie na mbere. No one a time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hito, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue, tutira tigiveria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndirathikiriria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia magoro. Nyeri gaki wa tetu na mwaikara ihogo. Sheshenia odoire witu. Shua. Round 1. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho kunipatia. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho kunipatia. Nikitaka nyumba nzuri, alikuwa anijengea. Nikitaka gari nzuri, alikuwa aniletea. Nikitaka nguo nzuri, anakimbia dukani aniletea. Nikitaka suti nzuri, alikuwa aniletea. Nikitaka wanawake, anakimbia Florida aniletea. Nikitaka kunywa bia, alikuwa aniletea.
ugonjwa. Usijali, hata ukifa nitakununulia kofi. Siku ile nilikufa, rafiki pesa alitoroka, watoto wangu waliteseka, majirani waliwacheka. Pesa alithamini, sasa maisha kwisha. Utaenda wapi? Utaenda motoni. Wakati urafiki wako na bwana pesa unapoisha, mambo mawili anakufanyia. Anakununulia kitambaa cheupe na kofi ya kukuingiza ndani. Walevi walikunywa pombe wakashindwa na kutembea, wakitazama chini waona kuna mashimo. Wavuta bangi walivuta sana, moshi nao ulipoganda, hata nywele za vichwa vyao wakashindwa kuzichana. Matajiri walipata pesa wakazenga kwa anasa, nazo pesa zaendelea wanunulia sanduku. Matajiri walipata pesa wakazenga kwa anasa, nazo pesa zaendelea wanunulia jeneza. Usithamini pesa, pesa zina mwisho, zina mwisho, pesa zina mwisho. O baba, raha zina mwisho, zina mwisho, raha zina mwisho. Shika Yesu baba, Yesu ndiye mwisho, ndiye mwisho, Yesu ndiye mwisho. Kwa wokovu baba, Yesu ndiye mwisho, ndiye mwisho. Yesu kabete wa Karoli, Muranga Digisia Magoro, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Iho. Shesheni ya Ũndũire Witũ. Nilikuwa rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia. Nikitaka nyumba nzuri alikuwa anijengea, nikitaka gari nzuri alikuwa aniletea. Harĩ 10 ya hwaĩ-inĩ tũgĩtie ndagĩka 33 tũkũgeithia hwaĩ-inĩ mwega na tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua Shua tarĩki ici 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũcuacue twĩ hamwe nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũthenya wa aramithi, twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Nĩwe ũcagũrĩte gũtithia gũkũ kwa Inooro na ũgacoka ũgacagũra atĩ nĩkuo kwenda gũthikĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua gatagatĩ ka magana ma maũndũ na ceceni ũngĩthurire gũthikĩrĩria. Wauga gũkũ kwa Inooro nĩkuo ũkwenda mathaa maya ma hwaĩ-inĩ, tũgakwĩra asanti na karibu sana. Leo karibu ha 2299, karibu ha Inooro KE, karibu ha Njuguna Wairimu Official, and of course ha mũndũ gwĩtũka Rwĩbo. Tucuacue nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Njuguna Wairimu. Njĩtagwo Karwĩbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo. Kwana atĩa?
I'm well, thank you. Mundu ni rwega. Kwambira ni kwega. Guti kundu gwithina. Gitogothi. Kiambu in general ri. We are blessed of the Lord. Iguo turoiga. Of course ne juru. Ni seneti hanini. Na ri tukiumbuke kindu gigwitwo tutambi. Itondo irade na kiura. Irade na ura na nireki. It is very true. Kariwa takarite ri. Urite gugacoka gukara ri. Irio ni hindi ikuraga wega. It is true. Thaisi ri ni miingi ngiuga ni irararirwo tondu nginya waumira o hari uriumira nginya mikira-ini ya njira ri gukiri na nyeni Ngai ni atwete nyeni na agatuhe nyama at the same time. Nyama era uma ko nguya wale nguya no nguya ni njega no ti mithemba yothe. Nguya ni njega muno ukiria serious bro wale nguya acha no me have eaten which ni ndu wakuria ndathomagira ri migori then ruto uma migori no gomane nacio nukugomana nacio then twauma hau ri tondu ni kuri party imwe ya migori ri ago then twauma hau ri ni ndathia kundu gwitwo eregi teachers twathie eregi ri nguya ihinda tari mundu ni endagirio nginya mukawa-ini yes delicacy in the hotel na ni riri na ni ati cithondeketwo wega ni tuvuge wega turahagairwo tatuo mena in fact ona ungiaga kumenya ri uheo na ndwirwo ni nguya ukore ikirio andu matikwire ni nguya ri ni ugukaria ka abdomen na thorax andu menya legi wale to this guys tatuo mena tatuo mena oguru twana twao mena na not mithemba yothe ya nguya ri agwo ambe nyite ogwo. What do you mean? Ti mithemba kwi mithemba ya nguya kana nguya we ni kuri mithemba ya nguya mundu menya kuri rari yuna ugukianda andu marakua no hari gakuya gako kari kanini kau gatire yagu kiria kiri yagu ni gikuyoro na we ni kibouncer ndu nguya no yo muthwa uri wamenya ogwo no yo muthwa kana ni guko exist shiko existaga no ni yo muthwa they don't coexist. Ni ndanona riri gachaneli-ini uguo haria ciroima ri ni ndicumba karima uguo ni ndanona atiriri gapathi kau no kari na tumithwa ngeci ati probably ni coexist itimaindanaga no it is one and the same ni kana na nyina no ri nyina wonge hau oeri gutire nyina utari nyina wori bana yes egeko rugano rwa nguya ikaga atiriri ikona gikuya kimwe kinene gitungu gitari mwiri ungi no kiambagiririo tariri kiambagiririo ta nguya ya kawaida ntucoka riu tuke haha nguya-ini ni ucoka unyitithanie tondu we mundu mugi ndo ndikirigiri mu gikuya kimwe kinene ri nikio igua gigitwo kigunyu kia muthwa no iguaga ndakuigitio ta kigunyu kia muthwa igua kigunyu kia muthwa kigunyu kia muthwa ri it is the most protected nikio queen it's the queen niwe mwene matumbi na arekagia maica-ini make no kurekia ndari biatha rengi na irekagia matumbi 250 million ekiaraga twana kava iko mundu ahana nguya atengi maturi anyina omwe na ni hari kimami kimwe kana kigana pro box kigana ka fali kana niko travela guyari they have a queen ndari wironge abana ni kurekia matumbi na kuruta commands niwe yana command cia colony iyo nowe mwathani na avanaga na chemicals hari chemical iria arutaga ici ingĩ ciothe rĩu muthwa ketwambĩrĩrie harĩ muthwa queen rĩ harĩa athuri makorwo mamũthiũrũrũkĩirie metagwo drones wanyita nao matirĩ wĩra ũngĩ no kũrĩa na gũkinya ũguo nĩguo they eat and step for fertilization
Maginyaga matumbĩ methi kana matarĩ thĩ. Ngwĩ atĩ nyina arekagia maingĩ na cio ikamabataraici methi. Wana. Ĩciĩ wĩra. Okay, yarekia matumbĩ rĩ, matumbĩ maya rĩ maumaga ciana mĩthemba ĩtatũ, the eggs matua gũtuĩka okay, mũthũ ũthiaga incomplete metamorphosis tondũ ũthiaga 3 stages. Ũgathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo egg, ugathiĩ lava, ndũthiaga pupa. Abana. Wauma lava rĩ ithiaga adult direct. Kuma pupa ithiaga ĩmwe kwa ĩmwe. Ithiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginya adult. Ndĩrĩ handũ ĩkũmbaga. Ndĩkũmbaga atĩ gatuĩka wa kaguku. Wa kaguku ti stage ya mũndũ. Ũcio nĩ mũndũ stage ya pupa. Ya pupa. Kau nĩ ga pupa ga kĩndũ. Rĩu no nguya wona ciarekia. Queen akinywo nĩ drone rĩ. Arekia matumbĩ rĩ. Matumbĩ maya rĩ harĩa mathiaga kũigwo rĩ maumaga tu lava. Wanyita lava ici rĩ ciumaga tũnyamũ mĩthemba igana mĩthemba ĩtatũ. O iria irekirio nĩ mami ũmwe imwe mũthũ ũmwe rĩ ũtuĩkaga workers, aruti a wĩra. Nĩ wonaga ngombo, nĩ tuonaga tũkuĩte tũkima twaru tũigĩrĩire haha ng'ong'o tũthiĩte thibindi na nĩ tuonaga tũgĩtukania rĩrĩ tĩri na mata tũgĩthondeka kanyũmba. Harĩ mũthũ ũngĩ wonaga ũtakuaga kĩndũ ũko ũikarĩte wĩna magego sharp manene. Acio nĩ soldier, nĩ arangĩri. Acio nĩ arangĩri. Hau monaga akorwo nĩno hau monaga rĩ nĩ kahawa na moya base na Lang'ata. Ĩyo nĩ first battalion, second battalion kũringana na ũrĩa merĩtwo nĩ mamu wao Queen, tondũ nĩwe ũrutaga orders through chemicals. Ũguo wona acihuhĩrĩria chemicals rĩ matumbĩ maya rĩ nĩmo mamwe ma kuma kũringana na DNA ya mũthũa rĩ ũmwe ume very strong jaws magego marĩa wona makũrũma ũguo ukona no karengire gatingiuma clippers itwe turumaga uguo tugathikaga hari gathenema keho ati ucio starring ri erumithagio uguo tumithwa tugatuma karora one revision ni kindu gigwitwo the soldiers. Rĩu rĩ harĩa angĩ endia ikora hena workers aya makaga na magĩkuaga irio na no makoragwo harĩa nyũmba-inĩ ya Queen magĩkua matumbĩ makĩmaigaga harĩa magũtũrĩkĩra. Wanyita wona aya workers nao matũrĩka rĩ harĩ gatatũ nĩo metagwo nguya termites. Rĩu metagwo swarmers na gĩthũngũ. Aya swarmers gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga na matitũraga na mathagu. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ koloni-inĩ rĩ nĩ Queen ũcensaga nĩ gũkura akera workers matũre tũmarima tũingĩ koloni-inĩ rĩu gĩthũa-inĩ ĩtũre tũrima tũingĩ nacio ici ingĩ ndagĩka ta 20 mbere ya mbura rĩ ikamera mathagu 20 minutes before the rain. Yes, that is too instant. It is too instant. 20 minutes before the rain ida dini muno kumera macoya Igogo ikiuma mathagu citiũmbũkaga atĩ lifetime imeraga citũraga na mathagu ndagĩka 30 tondũ ciũmbũkaga ta ndagĩka 10. Wona ciathiĩ ndagĩka ici 10 rĩ yombũka rĩ haha cionaga igĩthiĩ ũtheri-inĩ rĩ ikorwo igĩetha endwa nĩ arũme makorwo magĩetha tũirĩtu tũrĩa tũthaka. Nĩkĩona nguya ciothe ũtheri-inĩ cithiagia ucio nĩ mũhiki mũthaka ta riũa. Rĩu rĩ kũrĩa ciumire kũrĩ nduma rĩu ciũkaga haha harĩ nguya iria ingĩ nĩgetha cione kairĩtu karĩa gathaka. Thutha wa ndagĩka ta 10 ciona kairĩtu gathaka rĩ yagwa thĩ rĩ ĩkĩenda kũmbũka rĩngĩ rĩ mathagu no kũgwa magũaga magabutĩka cikoya na igĩrĩ ya njamba na ya mũtimia ya njamba na ya mũtimia. Of course ti ciothe ihotaga kũhikania ũtukũ ũcio imwe nĩ igũkĩrĩo imwe rĩ ikarĩo nĩ tũnyoni imwe ikarĩo nĩ andũ marĩ na rũgũrũ. Ndio wonaga andũ a rũgũrũ makĩrĩa nguya rĩ ũciĩrere Maria mũno na boyfriend mũngĩ na girlfriend rĩu ciĩkaga ũguo
ithe duonaga rucini hau thi wa thitima hatikoragwo animals no wings no mathagu cioyanaga igĩrĩ cianyitana igĩrĩ ikambia gũthiĩ cithiaga o cierĩ ikenja karima ĩrĩa yenja karima ĩno ĩngĩ yetĩkĩra kũingĩra rĩ cingĩraga immediately na cikambia kũmĩti na ĩmwe ĩga transform direct ĩgatuĩka queen. Wona yatuĩka queen rĩ ĩkambĩrĩria kũheo irio special nĩ ĩno ĩngĩ nginya ĩkarekia matumbĩ ma mbere na magatũrĩka yambaga gũtũra workers ya makambĩrĩria kũhe mamu wao irio special ĩgatunguha ĩkaigana ũguo na we no ĩngĩ ya ingĩrire nayo rĩa mbere rĩ ĩgokorwo ĩgĩtuĩka baba wao ĩgatuĩka drone na wanyita ikambĩrĩria colony yacio iria ingĩ ikambia colony yacio ũguo mũthwari tiguo thĩ ũkoragwo na privilege ate ya kũrekia matumbĩ kuma harĩ iciarĩro tũtuonaga tũkĩũmbũka tũu nĩtuo tũrĩagwo tondũ tũtirĩ poison. Number 1 tũkoragwo tũmbĩtwo tũthiĩ tũgatwarithie rũrĩrĩ na mbere and the cycle continues no rĩu ti nyingĩ ihotaga gũthondeka colony nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Number 1 ndĩngĩũmbũka makĩria ma ndagĩka 30 no nginya ĩgwe nĩ gũbutĩka macoya marĩa ĩngĩgwa handũ hatarĩ ngĩgũire rĩ ĩwe tuĩkaga waste icio nĩ irio nĩ irio cia gũkũ thĩ rĩu ũgakora icio nĩ tũrĩire icio ingĩ nĩ irĩirwo ingĩ nĩ irĩirwo nĩ tĩri nĩkuire tu no rĩu nguya yathiĩ nĩwe gũthiĩ ciare mũthwa ũyũ wonaga ũkĩrĩa mĩtĩ no kĩrĩa mbaũ na nĩguo gacoka ũciare nguya ingĩ rĩu ici rĩu tũkarĩa nĩ ũndũ wa irio ciarwo na nĩ ũgũcoka kũrĩha bithi ũguo hĩndĩ ĩrĩa warũmaga kuya ukamenya ũcio nĩ ithe na nyina wa mũndũ warĩ kama tũngĩhana nguya atĩ tũthiaga incomplete kana tũngĩthiaga complete metamorphosis ũmenya rĩu rĩ na ici agĩtaũ rĩ mani mangĩrĩ pupa mena joy mũndũ ũrĩa ũngĩrĩ andoti no Benjamin na makuku nĩo mangĩrombũka ithuĩ tũngĩrĩ kaguku tũngĩrĩ pupa tũngĩroka ũceceni ingĩretwo nĩ ihĩĩ ingĩroria atĩrĩrĩ rũgũrũ nĩ na kũngainia kamũtwe gakũria kwao kũrĩa gatokaga gwĩko coka ikandua aya serious ko tũthiaga complete metamorphosis Nĩga piupa rĩu ũkoraga nĩga incomplete metamorphosis gakĩrĩa gakehuruta maita maingĩ nĩ twĩhuruta tũnding'oing'o nĩ tũthiaga metamorphosis icio tũbito bito ndĩthiaga bito angetũrĩkaga ĩrĩ okabito ũguo karĩo kanini ũguo karĩo kanini ũguo kalava gekagunyũ nĩgakorwo gekagunyũ kading'oing'o nĩtuĩkaga kagunyũ ũguo nĩ kalava nĩ ka incomplete metamorphosis onya mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ very gathi gatuĩkĩte kadoti ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ very interesting man nĩ ngi thiaga metamorphosis icio ciothe na thikũ 6 Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Nĩtwakwĩra atĩ mweri wa Mother's Day ũngĩkorwo thurĩte gũthiĩ gĩcũa-inĩ kana gĩthaka-inĩ nĩ wega ngwĩra kwĩna marĩhi mega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ marĩa metagwo exclusive deals courtesy of View Travel. Ũngĩkorwo thurĩte gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ wĩna hoteli hakuhĩ magana iria ũngĩtwarwo nĩ kambuni ya View Travel. Ũguo nĩ kuga atĩ we no mũrigo waku tu kuoha umagare moja kwa moja nginyagia kũrĩa gwĩtagwo gĩcũa-inĩ hoteli-inĩ iria cirĩ magana na magana iria ũngĩtwarwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo the Coastal region kũrutia Pride in Flamingo, Jacaranda Indian Ocean Beach, Anatogo Wika Travelers Beach Mombasa. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ angĩkorwo atĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo self drive nĩ gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Outspan Nyeri, Outspan Hotel Nyeri, Treetop Aberdea, Anatogo Wika kũrĩa gwĩtagwo Panari Resort Nyahururu, Pelican Lodge, gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno ũngĩcerio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ kwandĩka SMS kana WhatsApp 0703254254. Ona warĩkia gwĩka ũguo wamũkĩre ũhoro ona makĩria na ningĩ wĩke booking uchere na View Travel.
0703-254-254 0703-254-254. Awona wahura thimu icio kana wandike SMS kana WhatsApp ni gucokerio kuma gwa View Travel. Na ningi makiria ni wega ngwire ati no uchere website ya viewtravel.com. Ani ngwiritwo ngugeithia muno ndageithika muno. Njamba twakoragwo nayo kuria gwitagwo Genia Boys. Itagwo Marende itwamitaga Marende. Ndio matuko macio ri yakoragwo na afro ndugu riu muthe uyu yatwikire marasta itagwo Marende. Squeeze akokule kunaitwa Clean Shelf na Kuru. Yes, asalimike sana na tugeithanirie ku na tugeithanirie jeshi ya kule gwitagwo Nax Vegas. Hapo sawa kabisa. Ana wageithio muno ni mundu ungi witagwo riri witagwo etagwo ati uyu ajikwa ndunyu njeru arauga ngugeithie muno akuma kuria gwitagwo ndunyu mpya. Umemsalimia na wageithio ni Lecho Jenga na wageithio ni mundu gwitwa Esther Karanja wa Cairo. Unamsalimia? Nimemsalimia na anasema umesalimiwa sana na Cairo. Ni ndageithika muno ari o hau ru no nginya kone ni muthuri o mukura kuru Cairo Tifava wao sheikaraga kwao. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Kuri andu me mutugo muru muno wa kurugamia ngari oro rimwe haria mundu akinyerera. Andu aria me mutugo uyu muno na ni mukundekera ni ndereba cia matatu hindiria mona muthi mukira-ini wa barabara ona matiendaga kurora thutha wao mone kana hihi he ngari ingi ikuhiriirie, na koguo ukoraga ngari ni cia komorania na thutha na hihi rugendo rungithirwo na ihinda inini rukamba kurugama ni undu wa giko gitari gikinyaniru kia mundu umwe utari na kihariro. Reke tutige kurugamia ngari oro haria twakinyerera na tumenye ati barabara ni itu ithuothe no ti yakwa ndi wike. Mataro megie ugitiri no huthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Musere wa nyama ilikoni na kaneo kiyori ya soro yojega nyona gaikere tuirio kwagira aranga chapo erindira sukuma sasare temana pare irandima tokenywo ogetia chai ni ngetia soda keriganero ona musere wa mbisori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia akejeta tuirio twega Garita njerano icio waringa murango tondura hengo ugendie kumuimurira
ndagika 30 mukwiranaga atia angikorwo ni unyendete njirano ucio ndari igakoirwo akiongo mwendwa ndire na uru ninjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba nĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa tariko cemania thitenji nĩ ndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka ndanĩ ũĩ ndĩraga magathira mwendwa wakwa tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ ũkorwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire ningĩ ti muma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari atĩ ingĩtuĩka ndarĩ niĩ ndĩraga maithori magathira ndũĩ kaũndũ kau nĩ kamagegania athuri atene kamarĩraga atĩ ĩyo nĩyo thireti no ndũraigua rĩu nĩ thireti ĩyo nĩ thireti nene mũno atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo yani nĩ torĩa ũngiuga atĩrĩ ndamenya nũ ũcio mũrĩ nake rĩ ngũmũtemenga inyuĩ mũthire uyu arathirete na self harm nĩ tondũ emotionally nĩ egũtuĩka damage atĩ rĩu niĩ ndarĩra nĩ niĩ ndĩraga magathira mũtwe atĩ rĩu ĩyo nĩyo thireti ya hĩndĩ ĩyo you see tene rĩ nĩ kũraiguĩka ta mũthuri ũyũ ti very bitter ona akorwo nĩ akora mũndũ ũmwe ũngĩ ũngĩthikĩria tũthireti tũrĩa mũini wa rwĩmbo araikia hau atĩ
riu tono wakirega kunjira ureke nie thie ogatia utindoke mwira inuke riu ati riu nitwe tuthireti ai ne ngumagara hari ni ati ni ngurira ni ndarira riu maundu matigiko bari mega Etago Joseph Kamaru etagwo nani huyo nucio mukorwo ri acuhireire bara ko ni mwena wa thutha na ithandi furo eta kwaruka na ikigia thitima nake ungi aratutira haria murango-ini ena njuguma apanga nake muhikia nyitite kahiu ka waru ati uri ukamuthinje Euli idari rigiri ni tutanyite mundu gwitwo Dr. Kinuthia akuma kura gwetagwo St. Peter and Anne Medical Center ni tugucokia ciuria nyingi muno cihutaini na kindu gigwitwo cerebral palsy ni tondu ni thina wikuo na tiga thina kanini tumenya atiriri kihumo kiaguo kinyine ku ugiaga atia ucokaga kurorwo atia ni ugwatanagia mugikarania na mundu wina cerebral palsy no urware uhoro wigi ni uri ndira wani kungiko ni kwari cerebral palsy ri kuri no hotekeku wa yo gukorwo githina na makeria ri no turicoka turania atiriri mundu uyu murorire caregiver ri emotionally ri ne makoragwo makiheo mataro maria mabatie ni gukoragwo kwamuritwo mbeca ci benefitagwo ni ene andu acio aria mena andu a cerebral palsy ene ciana icio hi kana andu acio agima tondu no makigimaraga onao for that reason ciuria icio ni tugucokia ha 2299 kuma kwi muthikiriria na nigiko gigithaa giki kingi twina mundu gwitwo Dr. Kinuthia Jenga hapo sawa ano mbere no tobe tuigue matemo ma thaa 11 cia hwaini wona twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucocoa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening Mogende mutare Inoro FM Inoro hwaini ni session hakuhi na Inoro FM matamo ma mohoro. Family mwe mwana wa Gitengera kaunti ya Kajiado iraikara na ihoru thutha wa mwiri wa mwana wao wa ukuru wa miaka 19 kuhingiririo thibitari. Alex Waweru atuganire na mutino barabara-ini ya Thika Road na agicoka gutorio ni nguraro na agikua. Edi family yake ni remetwo ni kuriha biru ya ciringi milioni 1.9 iria irarandurwo ni thibitari iria arigitagirwo ari wodi-ini ya ICU. Wacuka wa Kiari ni amurikite makaya mao. Family mwe kuma mwena wa Kitengela gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya irathiro maihuritwo ni kieha na ihoru o ni thutha wa mwiri wa mwana wao wa ukuru wa miaka 19 kwaga kurekererio kumana na murigo wa marihi ma thibitari. Anastasia Wanjiku na uria niwe nyina wa Alex Waweru akiuga murio wake agiire na mutino wa barabara-ini nene ya Thika na gucoka gutorio ni nguraro akiamukira urigiti. Agiire na mutino wa barabara Thika Road hakuhi na KCA University na akihanyukio thibitari itagwo Shirika Elite Hospital Pangani haria araikarire ICU thikũ 23 kinya kihuruka mweri mwemi. Mwiri wake na uria uri nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa KU ugithie na mbere na kumekira ihoru kuona thibitari uria ararigitagirwo maugite matikuheana marua nginyagia thiri uria arari naguo wa ciringi milioni 1.9 gukorwo ukirihwo. Maundu ni maritu fiu tondu na mbeca ndina cio nĩiraigua ta nginyĩtwo mũico piũ ngaretie na thibitari fiu gũtirĩ ũndũ maraigua maranjĩra tu ndĩmarehe bill ndĩmarehe mbeca ciao nĩguo thike mwana wakwa. Bill ya mocarĩ nayo no ĩretara o ngiri o mũthenya na ndamũtwarire kũu mweri 2. Na rĩu makiuga matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũkũhocia mwĩhoko kũrĩ andũ a wendi mwega. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Monica Wambui nĩ kĩrĩa ndingiuga mũkenya wothe ũratũthikĩrĩria ndingĩhoya mũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ kũrĩha biru kana ũrĩa mũndũ wothe ũrĩa ũngĩhota kwĩyumĩria atũteithie tũheo mwĩrĩ ũyũ tũthi tũgathike o ta ũrĩa mũĩ mũndũ mũciari ta ũyũ ndarakoma ndarĩ na thayũ mũciari ũyũ ndarĩ na wĩra no gĩbarũ arutaga harĩa arĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathiro ngetwo Wacuka wa Kiari.
atongoria aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ya Murang'a no mathiete na mbere na kumitetera makiuga no irakinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere toria yeranĩire marĩtie thikũ nini thutha wa kũgĩa na gĩikaro na minista wa maĩ bũrũri-inĩ Eric Mũrĩithi kũrĩa mahithũrĩtie atĩ kaunti ya Murang'a ĩrĩ na tabarĩra cia maĩ cia mũigana wa ciringi birioni 10. Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria ciĩranĩro cia gũtambia maĩ matũũra-inĩ, kaunti ya Murang'a ndĩtigĩtwo na thutha, gũkĩrĩkana tabarĩra iria ciratwarithio na mbere nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 10. Maya mahithũrĩtio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi, arĩa maugĩte gĩikaro kĩrĩa meriga gũtabania ta atongoria Murang'a na minista wa maĩ Eric Mũrĩithi kĩarĩ gĩa kwarĩrĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩratwarithia na mbere Murang'a. Kama kaunti ambayo inapeana maji katika Nairobi, tuko na jukumu sawa na serikali iko na jukumu ya ku make sure tumebenefit. Makiaria hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia kuma Kangema na Kĩharu na ceki cia GAF rungu rwa mũmbunge Betty Maina, atongoria aya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe nĩ ciarĩka ta ũrĩa itanyĩtwo. No tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ aitũ tondũ andũ aitũ moraga rĩmwe nĩ kwaga ũmenyo, nĩ tũrathiĩ tũkĩmaragĩria na tukamatara tukamera tuikare thirikari-inĩ nĩgetha tuigune na tabarĩra iria thirikari ĩnacio na tũtikareke thirikari ĩrĩa twĩkĩrie kura ĩkamĩro rĩuru ithuĩ tũhotete kũmĩingĩria njoku. Koguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ aitũ metĩkĩre tũnyitĩre thirikari na metĩkĩre tuone benefit cia thirikari tondũ development ici tũrathiĩ tũkĩrombaga nĩ development cia gũteithia andũ aitũ. Andũ aitũ twamũthaitha rĩngĩ twĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre thirikari. Ndũngĩnengera mũndũ wĩra wa gũthoma wa mĩaka 5 nĩgetha ũgacoka kũmũhe kĩgeranio mĩaka 5 yathira ũcoke ũmũrehere kĩgeranio gatagati-inĩ. Reke tuge scorecard mũthio na mbere na kũihũria nĩgetha muone arĩa othe mwathurire. Twambĩrĩirie kumagia harĩa igũrũ president witũ William Samoei Ruto mena mũnini wake Kithure Kindiki o hamwe na wa Maua na arĩa angĩ othe. Mĩaka 5 yathira nĩ mũgatũmakĩra kĩgeranio nĩgetha mũmenye kana nĩ kwambatĩria kana nĩ gũcokia na thutha. Ithuĩ tũrauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwenda gũikara thirikari-inĩ ka. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩhandĩte mĩtĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya Thika Super Highway na muoroto wa kũhũrana na rĩera rĩũru rondo mwana ndogo ĩrĩa yumaga ngari-inĩ na tore Moses Ngigĩ aratarĩria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie maiyũkie rĩtana rĩa kũhanda mĩtĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Kũringana na atongoria a gĩkundi gĩkĩ, barabara nene ya Thika nĩ igeragĩra ngari nyingĩ iria cirekagĩrĩria rĩera rĩũru, rĩera rĩa gas iria thũkagia marĩa matũrigicĩirie, na ũguo he bata kũhanda mĩtĩ makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrageria kũhanda nĩgetha tũgerie ku minimize emission ya gases ici cia ngari cigeraga bara ĩno, na nĩ ngari nyingĩ mũno tondũ nĩyo infrastructure nene mũno ithondeketwo thĩinĩ wa East Africa. Rĩu nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ ĩyo. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ Anthony Mũrũthi gĩkĩũria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha kũhũrana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Na ningĩ ona tũkĩhandaga rĩ nĩ rĩtana harĩ andũ aya nini atĩ manyite mbaru ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ, tondũ mĩtĩ wahanda nĩ kũrehe manufaa maingĩ mũno. Na sisi vijana na kikundi cha Presidential Award Group na Lobby Chapter tungeomba usaidizi wa miti ili tuweze kutimiza hiyo agenda kuu ya rais wetu. Rũhonge rwa waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya rũkĩũrio kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ gwaka cioro mathitĩnji-inĩ nĩgetha kũgirĩrĩria andũ gũthũkagia marĩa matũrigicĩirie. No twende gũkũ gũkorwo na cioro na parking kũrĩa andũ magĩũka magaikara na itĩ nĩgetha rĩrĩa andũ moka kũhorera gũkũ rĩ makona itĩ na handũ mũndũ angĩthiĩ bata, tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ na nĩguo andũ aingĩ mokaga mwena ũyũ rĩ nĩ megũthiĩ gũthũkia environment ĩno ya haha. There is a river there. So I've discovered that people around here go for a short call or a long call over the river. We will urge the government, if they will continue supporting us, we will add other social amenities such like adding toilet, dustbins and also street lighting along the Thika Road. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Round 2.
wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's a Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro shesheni ya ũndũire witũ. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, oka. Eni oyo. Demo ibu. Niki waibu, niki gekuibetie. Demo ibu. Muibu? Yeah. Nikuiba kana kuhuna. No amukami. Niki agwika. Aguthana kirato. Haya. Aguthana kirato mutwe. Riu haru ire ikuori. Irarona irato. Season ino ni irato cia iguru. Irato ni cio. Hindi ya migomori. Mahiga ni mo makoragwo iguru. Season ino no amukami wa gutho. Na akorwo erwo ni mukurima. No kawamwirira ki? Mukurima wa murungaruri. Niwe wamwira. Muthuri cio muguthe.
na kioyo kiratu ata oya kira aguthana kiratu ri ati mukurima ekumutherukĩria mahukiro na munengera yogurt supermarket-inĩ yake rĩu rĩ tũtanjĩra atĩrĩrĩ cira ũyũ tuagwo atĩa tondũ nĩ rĩimba rĩrĩ nĩ ritho nĩ rĩimbu nĩ rĩimbu nĩ kiratu koguo kwa mũkamiri nĩ mũikia wa kiratu no mukurima ri niwe mucogeri niwe financier niwe financier ni araheo mahukiro ni financier utanjira atiriri guguthia atia tondu ngiona kiratu gikirwa ri ukwenda thiteu mutugo wa iratu riu nguthitau ukumathiteri muici na mucuthiriria uria mukurima ndekuruga ucio ni mucuthiriria nake ungi niwe muici uria mucuthiriria kirwe financier ni niwe mucuthiriria twike atia mathiteri tandå haha ndakuorota niguo ndakuorota naki na kara kamwe wiorotete na tutatu nona thirikari ti nyũkwa haya ehana tĩri niguo tĩri ti nyũkwa tĩri ũninaga icembe rĩa karagita niguo na nĩ rĩacu niguo nayo thirikari no ĩkũnine niguo nona harĩa wakĩte kanyũmba karega ũikaraga thirikari no yuge hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũnanda wa ng'ombe no kore nĩ matharia nĩ maka mũnanda hau ũkũrũtwara mũtumia nako na twana niguo na tũguka twaku watũhira ku niguo no kwenda gũtũra thĩ niguo cema ta kĩmbu cema ta kĩmbu niguo ndenda mũndũ cemaga niguo cema ta kĩmbu au nĩ biũ na mũndũ ndakona ta wĩna guoya ũmũthĩ nĩ guo ũraria na ũhoreri nĩ tondũ nĩ ũhoro ndĩrakindĩra ũhoro ũcio ũmũthĩ no ũkindĩra mũno tondũ nĩ ũhoro rĩrĩ nĩ ũhoro ũngĩninithia andũ aingĩ ũgĩikia kiratu menya ũraikio ũroretie nako na no ũcio ũraikĩria kiratu onako wĩna marakara kana ũrimũ rĩ na ngũcokerera wĩhũge ngũcokerera tondũ ndĩ mũgĩkũyũ nĩguo thirikari ti nyũkwa nĩguo na nĩ rĩ gĩoko nĩ rĩ gĩoko kĩrĩ nona hau haku nĩguo no hatuĩke nĩho mũtaro ũragerera wa gũte maĩ na thirikari yuge gũkũ kwario ona no gwitũ no kwayo wakĩmera atĩ mũtike ngombeceti gũkombeceti makwĩre aca nĩwe ũrarĩ gwitũ nĩ ũrarĩ gwitũ na wagĩrĩirwo kũrĩha renti rĩu rĩ gũgĩathongomanĩra hau rĩ na nĩwe wekire atĩa nĩwe wamacogothire ũkanie wa mũkami nĩguo gũcoka gũikia kĩratu no coke ũkanie mũkũrima ona kũrora n'ũcio ũraikĩria kĩratu ũraikĩria Paulu kĩratu kanie mũkũrima ndakae gũsupport kũheana mahu nĩguo njikĩrio kĩratu nĩguo thiĩ na wega tuonane rũciũ sore na ritho rĩkĩhone nĩ rĩkona ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri nawe mĩnyoo ũmũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ.
shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo Joki aliye Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania Wanatwa wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiriria tafarira ya showa Yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona itatumamenya maundu maingi thank you Goko nikuo Ngai agocagirwo Amwendi atweke ngombonga ya mutuire munene Yusufu endio ngombo ya mutuire faro na moro Yohana mwana wa Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Tari na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Tuthiririe twiheo itwairwo ni Mwathani iheo njega ta kimaci urite irathimo itume twendio ta ngombo bururi wa kuraya Yusufu endio ta ngombo Ngai amutuire faro na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Tari na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Kurotaga kwa Yusufu na gutaura iroto Tokumwereria thina wa guikio ngoro Watumire ugeni-ini Ngai amutwe munene Yusufu endio ta ngombo Ngai amutuire faro na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Tari na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri ungitwarwo aria ukona nwe gukurathima Tukarutaga wira kuo bururi-ini wa ugeni Gutari mundu onoriku wa gugiturumbuya Ukiririria gugatukinyanirio nene-ini Yusufu endio ta ngombo Ngai amutuire faro na moro Yohana mwana wa Ngori Gociarirwo thina inena torera thina ucio Utorombo ya wito wega wakenda koma Kuri
ukirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru tukagimara tukagĩrĩra tukarathimwo Yusufu emiota ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nĩwe gũkũrathima tarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nĩwe gũkũrathima ya mĩtuaga irathimo ũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega mũndũ endete atuĩke ngombo amũtuaga mũnene twendio tũtuĩke ngombo tũtuaga mabarũthi na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nĩwe gũkũrathima tarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nĩwe gũkũrathima gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Ceceni ya ũndũire witũ Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo muciĩ Richmond Virginia USA Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston ona ng'ongo na ng'ongo Jokiarie Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ Kadathima ona itatũmamenya maũndũ maingĩ thank you Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Ceceni ya ũndũire witũ Shoa Round 2 etagwo Hendi Githuka haruru etagwo Mũtũrũmbũiya rwakinya ndeka 28 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twakũnyita ũgenio rĩngĩ gĩkĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shoa nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno mũndũ gwĩtwo Gacuhe between ndageithĩka arauga mũgeithĩrie mũndũ etagwo Nyonyoi nĩ chief campaigner wake Gacuhi manika nirio nĩ andũ akũu atĩ nĩ gekũmarũgamĩrĩra na capacity ya MCA marenda gatige wĩra kendetwo athiĩ ngirahundi magagathekerere watiri ũndũ auga ũgeithĩke ageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga na no ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ kairĩtu keha karoiga atĩrĩrĩ mamu wao na baba wao metagwo nyina na ithe wa Maina mekũrĩa gwĩtagwo Kamũirũ nako kairĩtu gagetwo Maina abana kairĩtu gaka ndiririkana getagwo atĩ nĩ Maina Lini Lini getagwo Lini Lini karĩ karata karĩrĩ gaka kairĩtu kangĩ getagwo atĩa kau nako
ndo riu tweine na kau kangi riu gaka ri twamenyanire gatumitwo kiama gatumitwo kiama mani tuthogothanite riu na kau tweine tumenyanire by extension getagwo Esther akandirikania kau kangi getagwo ane gakanjira Esther aturaga ku agakimwona kamugeithia ari murata wakwa miaka mingi tiriu miaka-ini yakwa ya withi riu thaa 11 na nuthu ni njitagwo Njuguna wa Irimũ na ni njitagwo Karuibu Mũkũrinũ no turia tugukwirite na hau kabere ni tugukorwo twina mundu gwitwo Ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga ni ngirite guku mitambo-ini nigetha twarĩrĩrie gatagati ka maundu mangi maingi kindu gigwitwo cerebral palsy ni ndu wa gitumi kiu ni tugukwirite ona ciuria ciaku ni tugucioya ha 22989 iria tuguteithio guthathaura ni mundu gwitwo Ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center twakugeithia ndagĩtarĩ. Asante sana. Uri oho? Nie ndiri oho ni ndona ni murungarite wega pia. Atiri tutirigite gukuona twina matuko maigana una wagukorwo tutekuonana nonetheless uroneka uri mutheru. Thank you very much. No konyeka unyitite rangi wega riu no ndigwiciria ni nguhiriirie karwimbo githe ndrona ona kiremba kihurukite wega pio kihuritwo nginya itimu igirite gukiona gikiugi haha muria ni kiremba standing ona kabekiraga standing ni kiremba standing Eudi Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Wambere ugeithie muthikiriria nigetha ona akimenye atiriri kana kuria St Peter muri okuo kana muroiga atia kuo. Thank you very much. Nyambe njokie ngatho o ringi ni kunjita twariria andu aitu na ngeithie muthikiriria wothe haria angikorwo atuthikiriirie na ndimekimere karibuni sana kuria St Peter and Anne Medical Center waka turi okuo tiri na uru no turatindika kuu no thayo muingi no kumatungata na gwagĩkorwo kwĩna mbura nyingĩ mũno. Oh, is it? Yes. Kuria Rwaka. Murio haria hakuhe Kahigo. Kahigo stage. Fantastic. Thank you. Riu nitwakena ni gukuona. Tondu hindi atwakuona nitumenyaga atiriri maundu maingi maria magikorwo magituthini uguo ma mwiriri ni kuhota gututhathaurira na tungiona ihinda ri imwe kwa imwe tugokoku o thibitari tondu hihi ringi na ringi ni tugukiremwo gukienjera ito tariu rigikeno ungituika wina ihindi riuniku ri ndagĩtarĩ tiga gukekia ri ndui na tuindo twawata twaguthima kana gikuhera ta kaburi ndi kaburi ari undu kohagwo na tuburu mutui surprise ge malo kahonaga kwina kaudu kaguzio ri uri kaguzio ri gekiro karubao mwena una mwena uyu ri ringi na ringi kuguru kuu ni kuraihaga ukira maya mangi ona kangi gakura ni ukamenya na kuria ni kuo kwaunĩkĩte tondu riu gagithie ri uri ona gagikinyukia na kukwe ringa iguru atiri by the way ndagĩtarĩ ona tutanaingira uhoro-ini wa wiho niki gitumaga riri ndagĩtarĩ eku within thibitarĩ ri agakorwo acurĩtie ga stethoscope atinda nako haha niki tondu riri wi kuu thibitarĩ ni wiharagiria emergency na emergency nyingi iria ciukaga ni itha ngoro kana ni mahuri na nyingi no nginya uceke mũrwaru no giceka mũrwaru part of exam ni mahuri na ki na stethoscope ri kiria gekaga ni ati ni ku magnify magnifyaga either uria ngoro irahura kana uria mahuri marathie ona ringi ni tuthikagiria nyamu twitaga brui ringi ni ako hena gathina ka ngoro ri kana handu muberethi uhingikanite kana hena maundu ta macio kana mama ni haria ngoro ira guthari thakame gacoka so basically kau ni uigaga hau ni kwihariria no uria muborithi akona mucinga ndekuratha ona guhota gutuka tarathite no ariona itoru ni ndura ndiuragia atiriri kanyamu gaka ni gakururia kana ni gaki gagutiza mithea timenya niwe urahana na ndui na acida curagia
Ina taiga ku define. Timatoje no madaraita in case of emergency. Okay, karibu sana daktari. Asante sana. Leuri nitukoretwo tukiuria ciuria nyingi muno, especially cirahutania na riri na kindu gigwitwo cerebral palsy. Very good. Cerebral palsy na njira ya atiriri ciana tukona atiriri riu nĩ nyingaingĩ gũkĩra ũrĩa hihi yatũraga na kũrĩa mbere kana rĩu nĩ menyekaga gũkĩra ũrĩa yamenyekaga ĩgũgakorwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndaramenyeka nĩkĩ ekĩte mĩaka ĩyo ya nakũu tene no ũmũthĩ ũgũgakorwo kũĩkaine biũ atĩrĩrĩ mwana ũyũ arĩ na cerebral palsy. Hĩndĩ turauga ũhoro wĩgiĩ cerebral palsy biũ rĩ turauga ũhoro wa kĩ? Nĩ ngatho mũno na nyambe njokie ngatho especially nĩ kũrehe topic teno tondũ unfortunately na ũguo raiga mũrimũ nĩ wanjĩtie kũingĩha especially in the tropic na gũkũ sub-Saharan Africa. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ technology system ici itũhotete gũkorwo cigĩkinyanĩra na mũrimũ ũyũ harĩ kũ-diagnose harĩ gũteithia tondũ andũ aya gũtirĩ ndawa atĩ ũngĩmahe iria cio no kũhoreria dariri na ĩgacoka ĩgakorwo aciari nĩ makoragwo na wĩra mũritũ mũno mũciari wĩna mwana wĩna thĩna ũyũ na tondũ ndarĩ na support. Ũngĩthiĩ kũndũ ta US ũngĩthiĩ kũndũ ta Europe andũ aya makoragwo na support imwe nene mũno tondũ nĩ kũrĩ support group thirikari nĩ trainĩte mandagĩtarĩ nurses na psychologist na ĩgakorwo ina multidisciplinary approach na andũ acio nĩ mateithĩkaga mũno. Cerebral palsy na nayo twitaga CP rĩngĩ nĩ ũkona kĩ abbreviate CP nĩ mũrimũ ũkaga tondũ nĩ harĩ na injury ya hakiri. Cerebral meanaga hakiri, palsy nĩ paralysis uga nĩ ciathũka na mwana ũyũ rĩ agakorwo ndarahota gũthiĩ kana gũcoordinate kana kwaria ũrĩa kwagĩrĩire. Cerebral palsy rĩ yũkaga either mwana nda ya nyina kana mwana aciarwo kĩhinda gĩkĩ araciarwo kana thereafter. Especially nĩ twĩtigagĩra na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ wohanda tiga gũthiĩ na kũu kũgĩra atĩ ũgatua maica nĩ kawaida tondũ no wĩke kaũndũ mwana ũyũ atũre na mũrimũ ũyũ na tikuga ciana iria ciothe turona atĩ nĩ mahĩtia ma nyina kana kĩ. Ĩngĩkorwo mũtumia ena nda nĩ agĩa na infection agĩkorwo rĩngĩ nĩ ahũrwo mbica na x-ray iria twĩtaga radiation kũrĩ ndawa angĩheo mwana ũyũ no agĩe rĩngĩ na gũkinya handũ akorwo ena bleeding ta indo ici ingĩtũma rĩngĩ mũtumia agĩe na bleed especially late in the pregnancy kana rĩngĩ mwana ũyũ aciarwo atakinyanĩirie iria twĩtaga wiki 38 harĩ pregnancy kana rĩgĩkorwo rĩngĩ mwana ũyũ rĩ hena genes ciĩ nyina-inĩ mwana ũyũ no aciarwe na mũrimũ ũyũ. Aciarwo rĩ angĩkorwo rĩngĩ mwana ũyũ nĩ agĩa na infection ta meningitis rĩngĩ mwana ũyũ nĩ agũthwo mũtwe rĩngĩ kũgũithio gekana gakenge kana ona rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ mwana ũyũ rĩ agĩciarwo rĩ nĩ aitirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kodi kana labor yake nĩ mũtumia nĩ agirĩka mũno atarĩ arĩ aratwarwo thieta atarĩ arakinya thibitarĩ kana nĩ amishandwo rĩ cases icio ciothe nĩ irehaga thĩna wa injury kana gũkorwo hakiri nĩ ciagĩa na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa tarĩkĩ ndagĩtarĩ tũgathiĩ tũgũcokagĩra thutha na atĩrĩrĩ hĩndĩ ũroiga atĩrĩrĩ atĩ mwana ũyũ nyina nĩ agĩa na infection ũramaanisha atĩ hau no agĩe infection ĩrĩa ĩgũkorwo rĩngĩ ĩgerete njĩra ya ũciari ta iria tugaga kuonana kĩmwĩrĩ kana ona rĩngĩ bacteria iria ikoragwo kĩoro-inĩ cingĩre iria twĩtaga E. coli o any other bacteria tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau rĩ ĩingĩre nyũngũ-inĩ ya mwana rĩ ĩyo no yanjie gũcause ĩingĩre infection rĩ nĩ affectaga mwana nda ya nyina. Infection ici rĩ nĩgetha tũingĩre wegega rĩ urauga iria ciũkaga in terms of UTI na STI muno nĩ STI muno nĩ iria cia kuonana kĩmwĩrĩ. UTI kaingĩ rĩ ciũkaga mathugumo-inĩ tondũ nĩ urinary tract infection na ici kaingĩ nĩ miscarriage ikosaga more than gũkorwo mwana na cerebral palsy. Cerebral palsy ĩrarehwo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩraingĩra nyũngũ-inĩ ya mwana thĩiniĩ ti kĩrĩa kĩrathiĩ na njĩra ya mathugumo nĩ thĩiniĩ nyũngũ-inĩ ya mwana. No kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩũĩkaine nĩ kĩrĩa gĩtagwo nĩ asphyxia. Asphyxia nĩ kuga
at some point mwana ucio nä aimirwo oxygen rĩngĩ no mo oxygen nĩ nĩcio kaingĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atĩ na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ uroiga atĩrĩrĩ tondũ rĩu haha nĩgetha tũcoke tũrĩũka rĩu tũtonye mũrimũ-inĩ wega rĩ twambĩrĩrio na harĩa mwana hĩndĩ no atanaciarwo na agĩciarwo uroiga mwana no akorwo akũrĩte wega thĩinĩ wa nyũngũ very true muthenya ũrĩa araciarwo rĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo ya gũciarwo rĩ agĩre ho cerebral palsy agĩre hau no ĩyo kaingĩ yũkaga nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga asphyxia asphyxia nĩ kuga tondũ arĩa maramũrigita hĩndĩ ĩyo rĩngĩ matũũra-inĩ rĩngĩ thibitarĩ matirĩ na good equipment na kana good professional personnel rĩ mwana aitwo nĩ age oxygen mwana angĩaga oxygen rĩ hakiri nĩ ũthũkagia hakiri tondũ cerebral palsy rĩ yendete hakiri iria irakũra nĩ hinya mũno ithuĩ kaingĩ tũkũgĩa stroke no ciana icio rĩrĩa hakiri irakũra na especially the first years of life kuma gũgĩciarwo na mbere ĩyo rĩ hau nĩho yonekagia na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kana mwana thĩinĩ wa nyũngũ rĩ wĩna hĩndĩ wanoiga atĩrĩrĩ itangĩkorwo hihi ngĩhĩtia atĩ mwana thĩinĩ wa nyũngũ rĩ mwĩrĩ nĩ ũnũtaga ndara develop ũrĩa abatiĩ akainjectwo mwĩrĩ ũkaruta mwana ũcio mwana ũrĩa wĩna cerebral palsy nĩ ingĩra kategori-inĩ ya iria cingĩrutwo nĩ mwĩrĩ wĩ wika very good ndona you becoming a very good student especially rĩ mũtumia ohanda the first 3 months nĩho ciĩga ikoragwo form nyamũ process twĩtaga organogenesis na hĩndĩ ĩyo rĩ mwĩrĩ nĩ wĩikaraga ũgĩskanaga nĩkĩ gĩkĩ ũrathondeka within the first 3 months angĩkorwo nĩ wanjia gũthondeka na nĩ wona indo ici tũrathondeka na itigũkorwo ciĩkĩ na especially tondũ wona itumbĩ rĩacemania na sperm kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩthondekaga rĩ nĩ ngoro na ngoro within the first 3 weeks ya mwana is process yanjia conception mũndũ ũcio ngoro nĩyo kĩndũ kĩa mbere so hangĩkorwo nĩ gatũra mwĩrĩ ũrwaigua guo karĩo gaikira kaũraga na nĩkĩo gakomandaga ciĩga ici ingĩ na mwene mwangoririo haha gakĩaragia nginya rathimo karĩkũ kahiga gakũrũ gatiagaragwo nĩ maĩ mũikare hau nayo ngoro atĩrĩrĩ do you mean mwĩrĩ ũtanambia gũthondeka kĩndũ kĩngĩ ona kĩwamba gũthondeka ngoro kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoro wona yathondeka ngoro rĩ angĩkorwo gĩskani nĩ ũrona ngoro ĩno nĩ thũkire nĩho wonaga rĩu hĩndĩ ĩyo wanjia gũte pregnancy na nĩkĩo icio nĩ miscarriage iria ciũkaga mbere so cigũka within the first 3 months icio kaingĩ nĩ handũ mwĩrĩ ũrorire kĩrĩa ũrathondeka rĩngĩ rĩ ti product iria tũrenda miscarriage ĩno tuge kwa mũhiano ya mweri ũmwe ya ihu rĩa mweri ũmwe rĩ tũrĩte ũguo kana tũrĩte nda mũthuri reke tũtige kũrĩta nda tondũ nda nĩ very general nda nginya rĩa athuri nginya athuri marĩ kĩrĩ ona heho nĩ ihu rĩrĩ rĩa mĩeri 3 ihu rĩa mĩeri 3 rĩ kana hihi mweri ũmwe kana na ciumia rĩ rĩngiuma rĩ no ta ihu rĩa mĩeri 8 asa so wona na especially nĩkĩo ngugaga cerebral palsy rĩ ndiũkaga hĩndĩ ĩyo okorwo cerebral palsy nĩ gũka rĩ yũkaga nĩ damage mĩeri kuma 6 gũthiĩ na kũu tugaga the third trimester medically tũtirĩ mĩeri 2 weeks na first second na third so wona nda yanakĩria kana ihu rĩu rĩanakĩria wiki 20 rĩ tũtiugaga miscarriage ĩyo ĩtagwo stillbirth ĩyo nĩ stillbirth ũrĩ mwana waciarwo mũkuo no ti ku miscarriage as much miscarriage kaingĩ tugaga nĩ kuma wiki 20 gũthiĩ na thĩ after wiki 20 na kũu rũgongo rĩ ĩyo kaingĩ nĩ stillbirth no mwana waciarwo mũkuo but compared to nda yauma o which ũngĩrora on the street ciothe ũngiuga street language ũngiuga nĩ miscarriage nĩ ciauma rĩ but still birth yanjagia na hau na especially ĩngĩthiĩ kaingĩ akorwo mũtumia ũyũ nĩ athiaga clinic na nĩ athiaga gũcekwo regularly ũrĩa rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ
kaingĩ mathĩna maya makuma wiki tweri gũthiĩ na kuu tũnyitaga wega mũno. Ndagĩtarĩ tũrehe atĩrĩrĩ nĩgetha tũset tondũ tũtiarĩte foundation ng'omanu wega nĩgetha mwana ũyũ rĩu arĩũkana gũkũ nja ambĩrĩrie gũtukana na ithuĩ thĩinĩ wa society. Kana karĩa kaka tũrauga ũhoro wa cerebral palsy rĩ, kana kena cerebral palsy nĩ kamenyekaga kenayo gatarĩ gaciare. Rĩngĩ with the technology iria twĩnacio rĩ, no nĩ tuge nĩ hinya tondũ no nginya tũmenye cerebral palsy rĩ affectaga the motor part of the brain. Ũguo nĩ kuga muscles kũrĩa kwĩna movement cia ciĩga. So rĩu kana gake kenda ndũngĩmenya wega. And actually tũmenyaga mwana aciarwo angĩkorwo mwana ũyũ nĩ ararũmĩrĩrwo wega rĩ nĩ ekũmenyeka as RS na gĩtũmi mwana ũyũ rĩ especially no akorwo nginya nĩ aremwo nĩ kuonga. Kũrĩ ciana iremagwo cidururaga, ciana ici ikaremwo nĩ kuonga, ciana ici ikaremwo nginya ona ciĩ stage ĩngĩ ikaremwo ũkona movement yacio, na nĩkĩo tugaga mwana anjie gũthiĩ clinic ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte nĩ rĩrĩ mwana ũyũ nĩ athirĩaga kĩndũ twĩtaga milestone. Na milestone nĩ kuga he ũrĩa tu expectaga mwana wa mweri ũmwe, mwana wa mĩeri 6 na mwana wa mwaka. Both muscles na activities iria reka. Kaingĩ ũngĩrora ciana ici ciena cerebral palsy rĩ kaingĩ nĩ cianjagia gũkorwo ikĩndirĩ especially. Ũkona ciana icio rĩngĩ nĩ arandirĩ tondũ kũrĩ type 3. Ĩmwe nĩ ĩrĩa tũngiuga spastic. Ĩno nĩ ĩrĩa mwana ũcio akorwo na muscle irauma tondũ part 3 cia brain iria control muscles ici rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga cerebellum, nĩ ĩrĩa twĩtaga the cortex part of the brain na basal ganglion. Nyamũ icio 3 rĩ ni controlaga movement, the movement part of our body. So kũrĩ mwana akoragwo nĩ masu iramuva mũno, jacking mwana ũcio na ndahota gũkoma. Kũjaki nĩ ta gũthitũkĩra. One gũthitũkĩra nĩ iratuĩkĩra. Nĩ ta mũndũ ũragĩa na kũng'ang'athana no ndarang'ang'athana. Nĩ kũrĩ ciana ikoragwo gũbutĩka no uge nĩ gũbutĩka nĩ kuba o wega gũbutĩka. Nĩ ta mwana ũrahana ta gũikia thari no ndaraikia thari. Ũkona guoko gwake ũrĩa mwana umagia guoko rĩ ona rĩngĩ nĩ kũreikia kaũndũ gataramiti ũrĩa kagĩrĩire. Hakiri ciake citira coordinate wega na kĩga ti control to hakiri nĩ thũkie. Rĩu twanjirie brain. Ũguo ndagĩtarĩ tũrauga atĩrĩrĩ haha ko nĩ ndĩranyita wega thĩna ũyũ tuonaga guoko cerebral palsy, thĩna ũyũ tuonaga kũgũrũ rĩ ndũkoragwo hau kũgũrũ-inĩ ũrĩ hakiri nĩyo frame yako, nĩyo computer, nĩyo control ya muscles ici. So ĩrĩa harĩa thũkĩirio rĩ thĩna ũcio kuona kũ hakiri-inĩ kĩga-inĩ hakiri gathũka rĩu kĩga kĩrĩa hakiri icio controlaga nĩho tũrĩona signs no mũrimũ ndũrĩ haha guoko-inĩ kana kũgũrũ-inĩ. Mũrimũ ũcio ũkoragwo o hakiri-inĩ. Ndagĩtarĩ in the spirit atĩ mũrimũ ũcio ũrĩ hakiri-inĩ rĩ why then rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ onekaga muscle ciake cirĩ underdeveloped hihi arĩ na kĩrĩa na mũrimũ ta cerebral palsy. Tondũ wona part yaku ya develop especially ciana rĩ na nĩkĩo part ici ũrona tu protectaga ciana especially ũngĩthi kũndũ ta America mwana ndakuaga gĩtĩ kĩa mbere. Aca mwana ikaraga na kũu thutha mwana ũtakinyĩtie ngingwete tirĩte that means around 6 months akuagwo nĩ ngari arorete thutha gĩtĩ gĩa thutha anjia gũkinya nĩ ara control na nĩ ara move rĩ gĩtĩ gĩa thutha rĩu akarora kĩ nĩ kũrigĩrĩria mathĩna ta maya brain injury part of it. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga rĩ nĩ tondũ hakiri ciaku rĩ cingĩthũka rĩ kĩga gĩtigũkũra. Good example harĩ ithuĩ nĩ stroke. Mũndũ angĩgĩa stroke guoko kũu kũiname rĩ nĩ aruzaga mwĩrĩ witũ nĩ use it or lose it. Tondũ ndũrahũthĩka rĩ nĩ kũra yũraga ũkeheria energy hau. Yes. Ũngĩrora mũndũ ta Hulk Hogan ũrĩa warĩ wrestler mwega thikũ ici ũngĩmũrora nĩ ta hũcũkire na akĩniginũka nĩ tondũ mwĩrĩ wa mũndũ waga kũhũthĩra. Ona hakiri ici ũrona twĩ nacio ũngĩaga gũcihũthĩra nĩ kũra ciũraga. Aigua mũriũ watinda gĩtoro ningĩ watinda gĩtoro ningĩ mũriũ tuĩke ndũrahũthĩra meciria Udhuri ukiraga muri ugeciria tundu mwe nginya twa wana
ugakira guo karorangi ukoria atiriri o engineer ngi koragwo no digo iwe ngikuitwo keruru mene ate ni ukeyuragia atiriri o engineer ngi koragwo abdomen kana thorax giri ici na ndithuru kana tendo haituka ndingo erumite kuga atiriri ni ui iyo ni njui ni nyuite mana riu kwe injini yatoka ona kiumbari ona ndigwe nyiko boka kuga atiriri haya ndio kula ndina veru la ndingia ya ndio wega okeyuragia tundu tatu atiriri iyo ni iyuire muno enda kuhoria ririeta meciria matigake gukihorera muno ningi ati hakiri ni mwiri wa mundu ni use it or lose it waga kuhuthira kiga kiu ni uguo wihoro waku ni wathira aya no ngirora niguo by the way ungirora ni ukuona uguo tondu riri kiga kiri active muno ri ni gitendaga gukura agana gigatumirwo hinya muingi ni gitumagirwo hinya muingi muno kiu urahuthira muno neho riri ngucia noho riri hagiagira mundu wa mukiha igwe andu aria mukiha umwe ari muthuri wa waitu wa mukiha umwe baringite ng'ombe kagwo na maguru ma thutha uyathia ko utahiti gwikururia ni huritwo he haha ugwe githimu na nda ni muthuri wa mukiha umwe nake guoko gukungi tiri undu gweka gwa ikarago one ya wona wali savu wagu ko kwa yaku ugathie guku kungi well ndagitari ri gutwira atiriri o tugithiangaga karona ni kuri andu acio mukiha umwe by the way ugo tumenyo atuguikarania nao tondu ngome kuori mari guku society githi it is true no riu mbere no reke twambe tugutware gwa kindu gigwitwo view travel ni tondu gwa view travel twakwira mweri wa kindu gigwitwo mothers mweri uyu wa aciari atumia ana ukorwo wina itua riega muno ria guceria family yaku kana hihi guceria mutumia kana na muciari okure guothe ngigwa kwega gwa kumutwara kurutia gicwaine nginya ithaka-ini o haria hothe ngigwa neho hega nake umukenie umucanjamure na toguo wika onawe ukenere ho view travel amara kwira hustle ya kumuceria riu ni marikitie kumithathaura mamithathaurite atia kiu ni kiuria kiega ani tondu view travel amara kwira mathathaurite hustle ya guceria muciari waku kana murata waku kana na we kiumbe na njira gutwika ati we wikaga tu booking magagwikira kindu gigwitwo reservations uguo ni kuga ati we ukoragwo ukibook na view travel na yo view travel igakubukira thiini wa hoteli igagwikira reservations igagubangira thabari igagubangira githari kiria we wikaga no kuma na kamuhuko tu ugatonya thiini wa kindu gigwitwo ngari ugatonya thiini wa kindu gigwitwo SGR ona kana hihi ugatonya thiini wa ndege ugithie o haria hothe ungikorwo ugithie maundu maya mothe ugikirwo ni view travel igwikagira ugatwika ati we nduri na kieha kana githagathago agia gwiciria ugutwarwo atia urikinya thaa cigana uria mukirwo nu amacio mothe view travel igagwikira akana ni kindu gigutwo self drive safaris nduri kindu ona kimwe view travel itarakunengira na kiria gitagwo exclusive deals kiro bataire gwika no kuhura thimu 0703254254 0703254254 namba ine o ino no horandika SMS ona kana WhatsApp ugateithio ugathathaurirwo maundu maria mothe ubataire mahutainie na kindu gigwitwo safari ani ndo agitumi kiu hura 0703254254 wandike kindu gigwitwo SMS ona kana WhatsApp mothe mari me ucere website ya www.viewtravel.com wana weka uguo thabari ciaku bangirwo ni view travel dream explore discover unduire witu reke tucokie rwe mukaro
amukira ngeithi tabarira ya unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare yambu na marika mairi ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi gikoyo oi ukato enjongo ai to hote guteretanga we inoka baba tondu ndeto iciri ikwenda guikarirwo njungwa kwanyu kwerwo atia witu gutira bara andu methayo niguo kwajeta maitu eho wa muka wako wa mbere witagwo Roici wa Kogi kana njina wa Jodi haria kamwere-ini niguo mugumo-ini mwena ucio wa Kahumbu Murang'a aranjirire muthuri ucio ri ndĩrura njwĩrĩre ndĩmũgeithie nĩ ndagaithĩka ndaci angĩ othe ndĩmageithie aramũhe mũthuri nake mũrũ wa baba wĩtagwo Makũmbĩ kana George ithe wa Saibodi akeiga nake ndegũtigwo na hendwa nĩguo akĩhe ngeithi ciaku ũhoro ũcio nĩ mwega rĩu gũtikĩna ũru kũu no makorobia andũ marahanda magĩtua marĩa makũrũ na bũrũri nĩ mwega ũcio ndũngĩgĩũkire na gakonia kamwe tũnengere mũthoni haha nĩkarĩ ũkareka magere nĩ mekĩro nĩ mũrĩ marĩ yakwa ya andũ arĩkibie gũtirĩ makorobia kũu kũu nĩ mbembe na andũ a Nyandarua tũrahe na waru rĩu-rĩ mwĩndĩa waru ũka rĩu-rĩ nĩ twĩrĩgĩte gũteretanga tũkĩhutia cia kĩama tũkĩhutia ũhoro wa thuri a kĩama tũkĩhutia ũhoro wa thamaki na mĩthĩgi hĩndĩ nĩ mĩthĩgi twarongoragĩria rĩu-rĩ mũthamaki wa kĩama angĩkoma-rĩ abatiĩ gũkomio thutha wa thikũ cigana mũthamaki wa kĩama-rĩ nĩ acakagĩrwo ndukũ kenda ndacakagĩrwo ta ndukũ ithano ta andũ aya angĩ a kawaida agĩkomio ngoima yahu korwo yathĩnja gũthũa ndukũ kenda no macakaga matiakĩraga ndukũ ithano na gĩkũũ gĩtiatũragia mũndũ mocarĩ yarĩ harĩa arindwo korwo nĩ mũthamaki twanakona mbũgũ ya ũrĩa mũthamaki akomagia kana mũndũ wa kawaida rĩu nĩ kwaringanaga kana ũrĩ ithaga rĩa ita ũrĩ mũini ũrĩ kĩ ũrĩ ngũi ya nyĩmbo ũrĩ gĩtonga kana ũrĩ njamba ita nĩgetha ũgĩe na mũtaratara wa ũrĩa ũgũkomio no rĩu kũringana na kĩũria gĩa kũroria mũthamaki ndukũ kenda nĩcio ciana ta ciahingia mĩhĩrĩga itũ yothe nĩkĩo harĩ na mũthiũrũrũko wa thikũ kenda rĩu agacoka arũga wiki ĩno ĩngĩ ndukũ ya gatatũ-rĩ nĩwo akomagio ũcio ndakomagio na ihenya ĩndĩ harĩ maũndũ ekagwo nĩguo ndagakĩnunge nĩguo rĩu mũthamaki-rĩ enjerwo irima rĩake rĩenjwo rĩa gũgĩkomio-rĩ no thego yathĩnjagwo kĩroko kĩu nĩgetha agĩkomio hwainĩ riũa rĩtanacoka ngo-inĩ nĩguo rĩu ndego ĩyo ĩrĩ ona ũigũ wayo-rĩ na ndĩarĩagwo nĩ mũndũ acha gũcinwo ĩthire no kĩrĩa gwĩka ĩrongorio imaga kũmagaria mũthamaki gũcinwo ĩthire andũ maigue nyama ikĩnunga nĩ gũcinwo wega no ti igongona no gũcinwo igũcinwo tu na icinirwo haraihu na mũciĩ nĩ kwarĩ maũndũ nĩ mũndũ ũkũrĩa kana nyue thubu kana thũgũ na ihĩndĩ tondũ yakua mũthamaki no gĩkũi-inĩ no ũringithanagio na ndegwa nĩkĩonaga gĩthii kĩ bata tondũ kĩimaga ndegwa-inĩ rĩu ona yathĩnjwo-rĩ rũa rũu nĩ rwa mũthamaki arĩkomera acoke ahumbĩrwo na rũngĩ rwa ndegwa agĩkomio nĩguo na acoka akaigĩrwo mahiga matano kũringana nĩ kuga atĩ mũthuri wĩna ngemi ithano rĩu akinya hau mathaga maka mothe makĩneanwo mũthenya ũcio he kĩhĩga kĩrĩa gĩkũrũ na gũgũtuĩka riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ-rĩ mũthamaki agatuĩka atũrũkanĩrie na riũa athiĩ kwa ngomi ciao nĩguo wa ningĩ waikarwo igogetwo ningĩ ndukũ ithatũ ya gatano-rĩ nĩguo ũhoro ũcio wahanaga ta wagĩthira andũ ona mũciĩ wake noguo ningĩ gũthahũka nĩgetha rĩu ningĩ magĩthĩnje ngoima ya hukũro ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare yambu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I always sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's a Tana on the biggest,
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. As riu ni thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe nturagua wega muno ni gukorwo cagurite kwa Inoro gatagate ga ceceni nyingi irio ngitithirie inde wona kwa Inoro ri kwegega ni undu wa gitumi kiu tugakwira asanti kana tiguo muthuri. Oh yes, asante sana. Na riu uguo to ni thinacara hwaini twambe tuigue matemo maya ma thinacara twathomerwo ri tugucokereria na ndagitari tuigue horo to ni muingi tutonye thiini hanini tuone kana maundu ni mekwararama. Oh yes, githi tiguo hau ni ma thinacara hwaini matemo thutha ucio tuthie na mbere na gucua njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karuba Mokorino. Good evening. Inoro hwaini. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Andũ arĩa maikaraga kĩanda kĩa ndemu cia gũciarithia hinya wa thitima cia Seven Forks nĩ morĩtio mathamĩre kũndũ kũrĩa kwambatĩru nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ kĩguo, na nĩ mwerekero ũrutĩtwo nĩ thirikari thutha wa ndemu icio kuna kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na Aberdares. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Peter Mungai arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria na andiki a movoro vingo esera ria Ndemu ria Masinga, mwandiki mukaru wa ruvonge rwa Mavinyanike Alex Wachira augite vari na vata ya mwingi kwithema kumana na mogwati maria mangiumana na mwicero wa ndemu cia Seven Forks iria kavinda rigaka ciunite. Augite aria mangikora mari ugwatire ni aria mekaraga kianda kia ndemu icio na makiria account cia Garissa na Tana River, no anakuri noguo akiuga thirikari ni igite mitaratara ya gutigirira gutire mundu ukugumirwa ni ugwati. Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the river bank, move to higher grounds so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected. As a matter of fact, it takes about 3 days for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that water should be in Garissa, and latest by Saturday morning should be in Tana River. So at least this gives adequate warning for the communities living downstream to be able to move to higher grounds. Mwenari wake murugamiri munene wa kambuni ya uciarithia wa thitima engineer Peter Njenga augite kuringana na uria mbura irathi na mbere kura maratanya ndemu icio gukorwa iri na mai mengi. As of 14th May, that is yesterday, Masinga Dam reached 1057.15 meters above sea level, and in fact as at today we are now talking of 1057.17, so it has gone slightly above. This is 0.65 meters above its full supply level of 1056.50, and that's why the water is already running off. It is spilling over because it has gotten beyond its maximum level. Kiambere Dam rose to reach 700.27 meters, again its full supply level of 700 meters above sea level yesterday. No anakure noguo
murugamiri munene wa ruvonge rwa kuramata nyonje cia tana na athi tarda neke Liban Roba akiuga mwenge ndovati gukora na wagagu munene ni undu ndemu cia 7 Forks ti ugwati kuri mwenge wanathengia wacio kuna. We have regularly conducted assessments and the regulatory body that is in charge of inspections has issued a clean bill of health for Masinga Dam as well as Kiambere Dam. Another thing I want to assure you that this spillage is a safety mechanism. It's not a risk. It's a design element of the dams to ensure safety of the dam and the communities downstream in terms of regulating flow. Na niguo gutigirira ndemu ya Masinga ni raiga mai mengi gwa kavinda karasa na kurigiriria miunoko ya rui rwa tana. Thirikari ni igite mitaratara ya kwambatira ruthingo rwa ndemu iyo. Methari ya movoro kuma kaunti ya Embu. Betagwa Peter Mongai. Maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado no mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ wĩyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Maabitha acio maugĩte mũbango ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Kambeni ya wandĩkithia wa mũingĩ kũrĩ mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA yerekereirio mwena wa Esronot Kajiado ya irathĩro. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Kajiado ĩkiuga kĩgina gĩa SHA nĩ gĩkoretwo gĩkĩmakinyĩra na ũguo kũmanyihĩria ngarama ya ũrigiti na njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti. We are very excited that we have begin receiving the reimbursement, and these reimbursements are going a long way in ensuring that we have drugs, we have equipment, and the little challenges that used to be there with the hospitals are no longer there. Watu wetu wamekumbatia mfumo wa SHA, wengi hapa wameshajiandikisha na tunazidi kuwarai wengi waweze kujiandikisha. Tuendelee kuhakikisha kwamba tumefunga mianya ambayo ipo ili tuweze kuboresha kazi hii, kwa sababu hii inaleta tena ugatuzi zaidi hata katika afya. Marĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa thibitarĩ mwena ũyũ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ motungata ma ũrigiti. We will continue to employ healthcare workers in this county so that we ensure that our patients have the right doctors to attend to. We will also continue to provide medicine in all our hospitals, and we are very excited with the recent pronouncement by the president that they have bailed KEMSA with the Kenya shilling 10 billion that will now ensure that KEMSA will have the right medication so that when we order as counties we are able to improve on the filter rate and we are able to get what we order from KEMSA. And the other thing, we will continue to ensure that we embrace other partners so that we strengthen the component of health financing. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ gũkũ magĩtarĩria nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa thabarĩ ndaya maratumaga makimathia motungata ma ũrigiti. Tulikuwa tunasunguka, kuna wanyama wa pori, mama walikuwa wanapitia difficulty sana kwenda kujifungua. Tulikuwa tunaenda kitu ya mali, kama ni usiku tunakosa means of transport. Hata kuna wakati mama alikuwa amejifungua njiani, wengine wanajifungulia nyumbani ili hali ni njia hatari. Wale wa mama ambaye wanajifungua leo wanatabasamu kwa sababu hawataenda tena mbali kutafuta maternity, iko kwa hiyo hospitali, na tunaomba county government yetu iendelee kutujengea mahospitali kwa sababu leo tumefungua sanati yetu ya 5. Ngĩribotera Inooro FM kuma Esronot Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera na wega rũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Mugambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ
mundu tangenda kurima kahua nĩ oro mũthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ule wikaraga kule Boston. Onangogo. Tago Joki aliye. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Yumagarĩte Juguna na Karibu Maigi. Kadathima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Gorono ya Wojoria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtũngwo nĩ ũnyihu wa hinya wa kũhũthĩka kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana rũhonge-inĩ rũrũ. Rĩu bũrũri ũkoretwo ũkĩhoka hinya wa thitima kuma mabũrũri-inĩ ma Ethiopia na Uganda na nĩguo kũhũnia mabataro maguo ma thitima. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira akĩaria rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka atarĩirie bũrũri waya kwerekera mũtaratara-inĩ wa ũciarithia wa hinya ũyũ kuma kũrĩ thermal generators, ũndũ ũrĩa rĩa mũthia wahanĩkire mĩaka-inĩ ya 90. Wachira akĩendekithia mĩtaratara ĩngĩ kwarĩrwo ya kwandandũra kĩondo kĩa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. The country now is in dire need of urgent power. Every day, when we could not be able to pick 200 megawatts, every day we had load shedding in this country because we do not have adequate power within the country. When we reinstated the Ethiopia line last week and this week, we have load shed from 80 to 170 megawatts daily. Why? Because we do not, during the rainy season, we do not have wind, neither do we have solar in the evening. And so therefore, for us now to power this country, the next 2 or 3 years, before we bring on board more geothermal, Honorable Chair, the unfortunate truth is that we have to resort to more thermal generators because they are the only ones that can be put in place within a very short period of time. Gorono ya Wojoria. Mwena-inĩ wake minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi agĩkinyĩria bata wa ministry ĩyo gũthukĩrwo kĩgĩna makĩria na nĩguo manyihie ihoro rĩao. They allocated budget estimates for expenditure for the energy subsector in the financial year in question is Kenya shilling 61.5 billion, of course consisting of 11.9 for recurrent and 49.6 for development. Gorono ya Wojoria. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro EAC nĩrugũrĩtie mũtaratara wa hamwe wa marĩhi muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mũtaratara wa hamwe wa kĩgĩna oro hamwe na kũhũra njeki wonjoria wa kĩrĩu. Mũtaratara ũcio na ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ magavana a bengi nene EAC ũtanyĩte kũnyihia marĩhi marĩa marengagwo mũndũ agĩtũma mbeca, kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mbeca cia mabũrũri maya oro hamwe na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa
mabũrũri maya kĩa mwaka wa 2031 kĩa ũhũthĩri wa mbeca mũthemba ũmwe mabũrũri-inĩ maya. Mũtaratara ũyũ rĩu ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ugima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka na angĩkorwo mũkĩra na gĩtĩo nĩ ngwenda kũrora atumia aya aritũ mwathani aharĩrĩirie nĩgetha matũrehere kĩheo gĩa ciana iria hihi rĩngĩ cigatuĩka wambui wa rũciũ, ona nginya mũndũ ũcio wa bengi wa rũciũ, ona kana president wa rũciũ. Tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ gestational diabetes, oro ũguo tũrathiĩ na mbere na kũrora mĩthemba ĩtiganĩte ya cukari. Dr. Martin Kuria, gestational diabetes nĩ kĩ? Ĩno mũratwĩra atĩ mũtumia mĩgĩaga mũritũ. Nĩ ngwenda kwamba kũgeithia Wambui na njoke ngeithie mũthikĩria witũ na ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa kwĩruta ũhoro ũkoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩciria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo gestational diabetes. Nĩ mũthemba wa mũrimũ wa cukari, no mũno ũyũ ũkoraga mũtumia mahinda marĩa ohete nda. Nĩkĩo wetwo na rĩtwa rĩa gĩthũngũ gestational diabetes. Tugaga mũtumia ena gestational diabetes angĩkorwo mbere ya atanoha nda ndakoretwo ena mũrimũ wa cukari, na mũrimũ ũyũ wa cukari ũkorwo atĩ nĩ gũkorwo ũgĩthira thutha wa mũtumia ũyũ gũkorwo akĩgĩa mwana thutha wa wiki 6 cukari wake ũcoke ũrĩa wagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngiuga atĩ mũtumia ena mũrimũ wa gestational diabetes. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atumia magĩe mũrimũ wa cukari mahinda marĩa mohete nda nĩ atĩ turirikane mahinda marĩa mũtumia ohete nda kwĩ hormones iria cikoragwo cigĩhota gũikaria mwana ũcio mahinda marĩa thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana. Na ĩmwe ya hormone ĩyo rĩ nĩyo ĩthiaga na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ĩkĩtũma cukari thĩinĩ wa thakame ya mũtumia ũcio ũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũkĩambatĩra. Na nĩ hakoragwo hena bata wa ũndũ ũcio ũhanĩke, nĩ amu ũririkane mwana mahinda marĩa thĩinĩ wa nda ya mũtumia kahinda kau ka mĩeri 9 akoragwo akĩgĩa rĩera, ona irio iria cikũmũkũria cikoragwo cikiuma thĩinĩ wa thakame ya mũtumia. Na nĩkĩo cukari twendaga wambambatĩre hanini nĩguo ũrĩa wĩ igũrũ ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kana ũgĩ cross over gwĩ thakame ya mwana ũhote gũkorwo ũkĩmũteithia. No rĩrĩ nĩ kũrĩ atumia amwe arĩa mahinda marĩa makorwo makĩoha nda cukari thĩinĩ wa thakame yao nĩ ũkoragwo ũkĩambatĩra makĩria na ũgacũngĩrĩria kũgĩa mũrimũ wa cukari. Atumia arĩa mũno magĩaga gestational diabetes nĩ angĩkorwo atĩ thĩinĩ wa family yao nĩ kũrĩ aitha mũciari kana mũndũ maciarĩirwo nake ũngĩkorwo ena mũrimũ wa cukari. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ohete nda na thĩinĩ wa nda ĩyo ya mbere nĩ akoretwo ena mũrimũ wa gestational diabetes, nĩ akoragwo hena ũhoteku mahinda marĩa angĩoha nda rita rĩa kerĩ kũgĩa mũrimũ ũyũ wa gestational diabetes. Ningĩ o ũrĩa mũtumia ena ũritũ mũnene noguo hena ũhoteku wake kũgĩa na gestational diabetes. Mũno atumia arĩa makĩrĩtie kiro makĩria ma 90 nĩ tuonaga maita maingĩ makĩgĩa gestational diabetes. Kana mũtumia mahinda marĩa angĩkorwo akuĩte mwana makĩria ma ũmwe ena mahatha twana twĩrĩ kana makĩria, atumia acio onao nĩ magĩa mũrimũ wa gestational diabetes. Dalili cia mũrimũ ũyũ tuonaga mũno gestational diabetes yũkaga thĩinĩ wa the second half of pregnancy. Turirikane mũtumia akuaga nda mĩeri 9 kana na njĩra ĩngĩ tuga nĩ mĩeri 10. Kuma mweri wa 5 gũthiĩ na mbere nĩguo atumia maita maingĩ
magiaga ndariri cia mũrimũ wa gestational diabetes kana wa cukari. Agakora atĩ nĩ arahũta mũno makiria, akaigua kinyota mũno makiria, ona akaigua akaona atĩ nĩ arakorwo agĩthuma maita maingĩ. Icio nĩcio mũno cikoragwo ci ndariri cia mũrimũ wa gestational diabetes. He bata mahinda marĩa mũtumia angĩkora ena ndariri icio ohete nda, agathi thĩinĩ wa thibitarĩ nĩguo agathi na mbere na gũkorwo ningĩ agĩthimwo cukari, na kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa gũkorwo akĩmũthima nĩ kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo agĩcontrol cukari ũcio wake. Aidha ndagĩtarĩ no one hatirĩ bata wa kũhũthĩra ndawa ona kana insulin, akorwo agĩtara mũtumia ũcio ũrĩa egũcenjie mĩrĩre nĩguo ahote gũkorwo agĩcontrol cukari wake. Thĩna wa gestational diabetes nĩ atĩ mahinda marĩa mũtumia angĩkora ena mũrimũ wa cukari ohete nda, mũno tũkoraga atumia nĩ maciaraga ciana nene mũno, ciana twĩtaga macrosomic babies, mwana wa makiria ma kilo 4, ũrĩa maita maingĩ ũtangĩhota gũciarwo na njĩra ĩrĩa ya kawaida, koguo fatara mũtumia ũyũ akorwo agĩthĩnjwo nĩguo agĩe mwana ũcio. Na no kũrĩ mathĩna mangĩ, mahinda marĩa cukari wambata mũno thĩinĩ wa thakame ya mũtumia nĩ affectaga mũtumia no ka affect mwana. Ũgakora atĩ mwana ũcio no akorwo agĩciara ena mathĩna ma ngoro ona kana mathĩna ma gũkorwo ena maonje mangĩ mahinda marĩa mwana ucio aciarwo. Thengio. Mutumia nĩ waigua na nĩ kuga atĩ hita rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ cukari nĩ kuga atĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ ĩhĩ. Ndaigua ta tũrabatara atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaritũha ithuothe tũgathiĩ tũgathimwo nĩgetha tũkarorwo kana no tũkorwo hatĩka-inĩ nĩgetha kahinda gaka ka mĩeri 9 rĩ tũgateithio hĩndĩ ĩrĩa tũkuĩte kana gaka. Rĩu nĩ tuohĩga gũkĩra mbere. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngũririkanagia kaingĩ itekũnoga atĩ nĩ kĩrathimo na gũgũtungata nĩ gĩkeno gĩakwa. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall second floor Kiambu Road, Southfield Mall second floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
wetagwo Martin Janet na Martin Janet yari guku muthenya wa ira guku Karavisheni akiuga na uririkane skiza na Citizen ni muciĩ wa aini othe ya muonire etonanie nake briefly arajira ngugeithie ndinamenya kira kiratumire ndiganirwo ndana utigira kindu kinengere mundu njura ni wagaru itu no wagaru wanyu no ningero igatiriri mundu arie muringa wa muciari acha muri andorage wa serikali Ugene atia ndorage ndero ngugeithie muno amwira mundu gwitwo daktari mundu gwitwo Gakunyi wa Jane na mundu witagwo Carol Dirango Carol Dirango ahiketio ni njamba data yakwa yetagwo Kiratu na metigite kule gwitagwo Githuraigia 45 no ko riu matimwitaga Kiratu mamwitaga Ras no ko hihi ni ari Rasta mundu gwitwo Stano arauga mugeithike na ni mwikite wega ni kurehe dagitari ningĩ nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Macharia Steve Karanja na nĩkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Du mesalimika sana kijana wa Embu na mũndũ gwĩtwo Jabari Chei na mũndũ gwĩtwo Bobby Braves Jamrata Jose Jacinta Mutua Mike Michael Jessica Wairimo Mugo wa Bidan na nĩngwĩrĩtwo ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Maspika wote wanasema msalimiwe. Nimesalimika. Zile salamu za pamoja mnazipokea? Tumezipokea. Fantastic. Atiri dagitari ndero kugeithia ni muthuri wetagwo Mwalimu Jagon ni umwe mugeithia Mwalimu Jagon na wakuria Murang'a ni gatagati ka arutani aria ega muno kuu ura gwitagwo Metumi aruga ngugeithie muno ndamugeithia mukurino nake akigeithikire ndageithika muno mwalimu one okuo riu thinacara ina ndagika 28 thinacara ina ndagika 28 mundu gwitwo dagitari ri turathio na mbere na kugeria kwara muthingi mwega wa kindu gigwitwo murimu wa cerebral palsy ni tondu ni tuli waririria o nginyagia ugimaine wa mwana na nginyagia intensity yaguo niguo macio no gatagati ka maria tuli coka korona kuria muico-ini no mbere yo ri about tucokie hatiriri tuli uhoro-ini wa cerebral palsy na nikiuria nguritio mwana munini angigwa ri kuri andu moigaga ati ndiuka kwa nyino igwa gukirugwo ati kana kanini kangigwa muno ne kagurukaga ni roigwa kaundu takau ati ona ukaringa mutwe kana na gukaringa kiongo ati no kafuiye na ningiri riu ngorio atiriri kana kanini kangigwa maita maingiri kagie na injury cia kiongo ri ni undu ungitwaririria cerebral palsy ngotire kindu gikoragwo na ugwati ta hakiri rakora just like ta ciega irakora mwana especially hakiri ciake igikora to ni ingihititihio hanini ri ni cikoragwo no kagie especially the first year of life na neonatal stage niguo tumetaga so ni wega muno mwana agikoma akamenyererwo na ni mugikuyu tene ri ndari maundu maingi remember mirimu ino ya meciria yoka na muthungu woe ida kufuja kana kuguruka ona thibitari itekugweta no igwa ria andu maugaga well today we know murimu wa meciria ni mingi kwi makiria ya 200 na murimu wa meciria tuoyaga ta murimu wa sukari wa pressure cancer na mirimu iri ingi yothe mwana agiguthwe munini a lot of things can happen. One, no agie murimu uyu gwitwo cerebral palsy especially mwaka wa mbere kana mieri ya mbere na kucia mbere uturo-ini no agie na kung'ang'atharaga tondu especially also ciana ici turaririria ri ni cing'ang'atharaga especially tondu kwina brain injury hakiri ingihutio hanini mwana uyu angiguthwe munini ri no akore ate no adire na milestone ciake no agie ta mwana wina wathe akaremwo ni kwaria akaremwo ni gwika maundu mangi agakoragwo agithugumira nginya ugimaine so ni kaundu gakoragwo ati hakiri cia mwana na muciari wothe wina mwana nyumba amenyerere ni kindu very sensitive ni ugwati ugakoraga mwana ena maithikiri barabara mwana ena nyamu ici urona magiskate thiko ici nacio tene gutiari na ndari ona helmet ona hanini mwana wothe urathie indo-ini icio ri ukabaga gwiciria we muciari hakiri ni protectedwo to mwana atana kinyia miaka 18 agihitia guthwo hakiri timuohagira na one thing to kwira andu na magiro kumenya hakiri ti repairaga neurons never regenerate yathukio ni yathukio kwisha no cio niguo
so ni wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenyera hakiri-inĩ icio tondũ ũngĩrora andũ ta Mohamed Ali mũthuri ũrĩa waĩkaine mũrũi wa ngundi rĩ nĩkĩo ya ngundi oragirwo nĩ ngundi icio ũngĩrora na gũkũ andũ arĩa manathaka ngundi andũ arĩa managũthwo mũtwe ona andũ arĩa mana anything it could predispose mũtwe rĩ nĩ magĩaga na those chronic injury okay na icio cianjia kũgũthwo hakiri nĩ woraga kairĩtu karĩa karwaga ngundi ga gũkũ getagwo tetandirikania na nĩ karariganĩra Sarika Chana na Zarika Congestina Achieng ndararwarĩte mũno kĩongo kũrĩ hĩndĩ ararĩ mũno nyamũ ĩtagwo CTE ĩtagwo chronic traumatic encephalopathy na nĩ hakiri ona athaki a rugby athaki a football American football andũ acio nĩkĩo ona magĩkĩra helmet na kĩndũ tũrĩarĩrĩria gĩtagwo concussion concussion is very very serious harĩ mũndũ takinyĩtie hakiri harĩa mwĩrĩ ũrakora na hakiri irakora okay nĩ weka wega ndagĩtarĩ rĩu reke tũke atĩrĩrĩ kana gaka nĩ gaciarwo na gaciarwo rĩrĩa gaciarwo nĩguo gacoka kamenyeka atĩrĩrĩ atĩ nĩ karĩ na thĩna wa cerebral palsy kuma hau rĩ nĩ maũndũ ma mũhĩrĩga ũrĩkũ mũciari agĩrĩirwo kwambĩrĩria kwĩharĩria namo kana kwambĩrĩria gwĩka ona ngwendaga kwamba kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ mũciari akuona amenye kuna mwana ũyũ ena cerebral palsy nĩgetha rĩu tũcoe tũke atĩrĩrĩ agwĩka atĩa ona ũguo okay very good twambe tuge mũrimũ tũrarĩria wa cerebral palsy rĩ nĩ mũrimũ twĩtaga it's a static diagnosis noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cerebral palsy ndĩthũkaga cerebral palsy he misunderstanding atĩ mwana wa ciarwo na cerebral palsy athiaga athũkĩte aca athiaga igaganĩrĩirie harĩa wathũkĩria pati ya hakiri yathũkia ĩyo ĩthiaga ũguo it's a static diagnosis nĩ mũrimũ tagacenjia na so kĩrĩa mũrimũ mwana rĩngĩ aciarwo ũguo rĩ rĩngĩ wahota kuona mwana ũyũ rĩ ndararĩra kana ndaronga kana ndarakũra nĩngĩ nĩ gũkora akĩng'ang'athara ũkona kana kanini gaciarwo ũguo nĩ kanjia conversions tondũ hena brain injury hakiri ingĩthũkio kaingĩ rĩ ona andũ arona mũndũ wa nduthi rĩ one kĩrĩ kĩndũ kĩa twĩtigagĩra nĩ kũ-converse twangĩanjia gũ-converse nĩ kuonia hakiri icio nĩ thũkie so icio nĩcio indo iria twambaga kuona na nĩkĩo tugaga mwana aciarwo ndagĩrĩirwo kuma thibitarĩ ataceketwo nĩ pediatrician to no nginya ekwo the primary physical exam secondary physical exam anyitwo maũndũ mau mo na no nginya mwana atanauma thibitarĩ amenye kuonga nĩguo kũmenyekane now ciana ici rĩ rĩngĩ gũikara ũguo to mũciĩ rĩngĩ ndara sense muscles itira move tondũ nĩ maitĩki move coordinated version no arĩa arathiĩ akũrĩte rĩ nĩ ekwanjia kũrealize mwana ũyũ rĩ nĩ ndarakũra ta kana karĩa kangĩ to kana ka thikũ 10 gakĩonga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona nĩ ga thikũ 10 gakĩrĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ ga thikũ 10 hĩtũ maũndũ tu alertness wahota kuona nginya kana gaka kĩanjia kũndururwo itarũta tondũ remember nĩ muscles twana tondũ nĩ tũkinya handũ na ũgakora gatingĩhota kũgucia no coordination ya kũgucia gakĩneneneha coordination ĩrĩa ya kũgucia soda na straw ũkona ndarahota to hakiri icio itingĩhota na muscles icio itirahota kũgucia o ũrĩa karathiĩ rĩ nĩ ekũrealize mwana ũyũ rĩ ona ndararespond ndara coordinate ta rĩu kana kanini kagĩrĩirwo agakomia rĩ kĩndũ mweri rĩ kangĩkũnyita guoko tondũ tũciaragwo na primitive imwe primitive ya mbere nĩ primitive reflex ya kuonga na nĩ primitive means nĩ ĩrĩa waciarirwo nayo ya tene biũ mwana agĩrĩirwo nĩ aima nda ya nyina within few seconds ũngĩmũnengera nyondo nĩ ũkuona agĩcaria na kũnyita mwana agĩkinyia mweri and there about rĩ anyita kĩndũ nona nĩ arũmia kwĩnyitĩrĩra rĩu kana kau ũkona ona ingĩhota muscles icio nĩ ireka atĩa na nĩkĩo arĩ wega tugaga mũrwaru mũciari acokagie mwana wake kliniki kliniki ici cokagio rĩ pati iria tũroraga rĩ nĩ maũndũ ta maya manyitwo tene rĩ no nginya ũharĩrie mũciari na waharĩria mũciari rĩ nĩguo rĩu nĩ gũkwanjia gwĩka atĩa na mwana ũto ndarũmagĩrĩrwo tu nĩ pediatrician ũyũ mwana requireaga multifactorial multidisciplinary approach nĩ arĩ need pediatrician ũcio nĩ arĩ need neurologist nĩ ekũ need physical therapy nĩ ekũ need occupational therapy nĩ ekũ need counseling
ekunidi department nyingi muno o uria mwana ucio arathi akurite koguo nä ndå wa gä tå mi kä u må ciari mwene kana gaka kena cerebral palsy å ndå å rä a agä rwo gwä kä rä ra må no nä clinics cia mwana. Very true. Ona toka u ona uria muciari o wothe mwene kana ona icio rona ringi tuthia okerwo mwana tu athie guthimwo tu ri to guthimwo asa mwana ucio ringi atuthia guthima na tukarora milestone wathi guthima na tukarora milestone mwana ucio ni arakura uria kwagirire tondu ringi muciari ondari araisaga most of these aciari ringi mena mwana wina cerebral palsy ukaigua ri mamanyi menyaga me miaka 2 na kuu mbere. Okay, thank you ndagitari no wega hau ne gututhereria na ona ningi hindi mwe no turi kinya turania atiriri oro wigie psychological well-being ya caregivers arori atwana tutu tondu ringi na ringi nonaga lifestyle ya mundu ucio ri ni atuika ati ne guthingitha na njira nene muno ni undu wa gukorwo ati mathaa maingi attention ikwe mwana actually ni hindi ciothe attention iri hari mwana na yakorwo ni go shift kuma hari caregiver ri ndire shift kuma hari mwana that means ni hari uka mundu ungi caregiver wa muda abe amurore hindi anawe gwiko hihi ugika shughuli ingi ukihingia maundu macio make riu go thinacara ina ndagika 38 guku kwa Inoro ndagika 38 ni wega tukurie kana hihi ni ukinyite hindi ukaigua ati ni urenjwo thiini wa inyuthi itari na mubango ukaigua ati wendi waku ndurakinyanira ukaigua ati ona gutuika ni wenjwo uguo tiguo kwendete gukorwo gitungatirwo ndukaigwitanga hindi ngiri tondu riu munyite ugeni thiini wa Kenya thigitagwo Big Cats Barber Shop. Big Cats Barber Shop kuwe jego na style iria wendete ukoima kuo ukenete. Big Cats Barber Shop gukoragwo kwina motungata kurutia makwenjwo gwiko kindu gigwitwo facial, massage, pedicure undu mwe na manicure. Ni wega tukwire ati ari gukoragwo na kundu kwega gutheru na kuhoreru gwa kuhuruka ukeigua hihi no tauri mucie. Big Cats Barber Shop ikoragwo Astro Ridgeways Springs suit C9 Astro Ridgeways Springs suit C9 na kuo kenyuthi giki gitagwo Big Cats Barber Shop gikoragwo araniria na Big Cats Barber Shop kuhitukira 0112 95 45 24 araniria na Big Cats Barber Shop kuhitukira 0112 95 45 24 kana marumire Instagram @bigcats_barbershop @bigcats_barbershop kana Facebook Big Cats Barbershop. Big Cats Barbershop nega tukwire motungata maria gutungana na mone gatagate wamo kindu gigwitwo kwenjwo guthondekwo thiukana facial, massage, pedicure odumwe na manicure. Big Cats Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Hari thinacara hwaini hitukitie ndagika 40 guku kwa Inoro. Mugambo wa murimi matho maya magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no gukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichuya nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahwa kangiriho kuma 150 lebaliti menyo mai ni kwi munyenge munyati mundu tangenda kulima kahwa ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru muthenya tawa umuthi niguo njoru ya mahenya ma Olympics makirihinyaniria marathon akuma mwena wa Nyahururu Samuel Kamau wa Wanjiru ahurukire Kamau kuri mwaka wa 2008 niguo ahotanire ngoga ya dhahabu gĩtĩtanĩro cia Beijing Olympics akihuthira ihinda ria mathaa meri ndagika 3 na sekondi 32 ari mukenya wa mbere kuotana ngoga ya dhahabu ihenyaini ria marathon higo ya Olympics na muteng'eri mwĩthĩ makiria kuyukia dhahabu thiini wa thĩ akuma mwaka wa 1932 mwaka wa 2009 acokire kihotana marathon cia London na Chicago bũrũri-inĩ wa America akuria 2010 ateire utorania wake wa Chicago Marathon arothie na mbere kuhuruka uhoro.
Na Kenya Fara wa timu ya wana mvinyo Tusker FC Charles Okere omite mweke wa kuotana gikombe kia ligi FKF urioho ona thengia wa kwanuro irana bao igira tari macokio ni kirabu gia Talanta kiaroni kia Dadora guku Nairobi. Okere akiuga ni mieke yao matana korwo makihudhira na njira igwete. Leo tumepoteza mechi, lakini ukiangalia kimbinu tumejaribu, tulikuwa tuko nyuma, tukapata penalty tukatupa. Kwa hivyo ni mchezo ambao ulikuwa uende upande wote ule, lakini yote 9 vile umeona tumepata nafasi nzuri za kufunga, lakini tumekosa kuzisawazisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado tuko na kazi, mechi 3, lakini itabidi tufanye kazi zaidi. Tusker tu maratwe vile muthenya waira akona atongoria a ligi hiderere Police FC ona marakunikirwo na bao igire kwemwe ni Kakamega Homeboys. Unajua zile nafasi tunapata, lakini tuko na haraka mingi, ile composure kwa half ya opponent imekuwa ni tatizo na tumepeana mipira mingi. Nafasi ambazo tunatengeneza tunazitupa. Kwa hivyo imekuwa imetufanya ikatuweka katika ile hali ya utata, na tunaomba tumalize vizuri tukiwa juu. Kwa hivyo hatuta drop ile guard, tutaendelea kusukuma mpaka mchezo wa mwisho, mpaka dakika ya mwisho. Unajua mpira inadunda. Leo umedunda upande wa Talanta, kesho huwezi jua. Riu wana mvinyo makiganira na pointi 55 thutha wa ngucanio 31 pointi 3 thutha wa Police FC. Na riri mahenya mashindano mathi mabangirwo gutabanio mweri-ini wa kenda mwaka uyu ateng'eri a bururi mathite na mbere kugacirithia mahinda mao manyini matiganite ari mbere wa ikereka ria gwetha tigiti mucini wa Tokyo Japan. Zablon Ekwam ajoru ihenya ria muthiguko umwe kiharo 400 meters umuthi akiguthuka ihenya ria nuthu kiharo na kuingira finals ya muthenya wa rucio mari hamwe na Isaac Omurwa akiharo-ini kia Ulinzi Complex. At the moment you can see I ran at 20.71 200 Botswana, and the same time I've confirmed it today here 20.71. I don't know what the semis will bring out the finals, so we're just trying to get the speed in us, whereby you can only gauge by the 200 going forward to the 400, whereby it's just going to be easy. Yeah, and you just need to run the first 222, the last 122. Yeah, there is just 44. Kwa kiumia kimwe githiru ari umwe wa Kenya aria maguthukire ihenya ria 4x400 mucini wa Guangzhou China na makiona mweke wa ukana henyuka ihenya-ini riu Japan mari hamwe na Kevin Tonoi, Boniface Mweresa na Kelvin Kipkorio. The country has been having a lot of track meets, including the AK meet. Printers are eagerly to run fast, and you can see they are showing it. Not only in Kenya but also globally. Isaac Omurwa uria ni muru wa nyina na muguthuki woma gitaru-ini kia Africa ihenya ria mita 100 Ferdinand Omanyala autherire sekondi 21.7. Muthiaja wa bururi tumurikia muhuhu wa thama ya thaki itaru-ini cia ruraya akuria jorua cia Spain Real Madrid marathi na mbere na miario na defender wa Bournemouth akuma Spain Dean Huijsen. Miario no ikirika kwambiriria muthenya wa ira ari niguo kotithia muthaki uyu kungikinyagia ni guthamira Santiago agakuruhanio mbetikaini cia thi cia irabu cia Chelsea, Arsenal na Liverpool anige irafuatirira miario no kwa hakuhi makiria kuona onao ni mafatarĩtio ni muthaki uyu uria urendio euro milioni 50. Nao Manchester City na Arsenal ni maragweta gukorwo makimereria matamu gwimi wa bao wa Real Madrid Rodrigo uri no kurwa miaka 24 uria muhu uruga mu Brazil uyo ndaraiguana na gutwarithania wega na amwe aruti wira kirabu-ini giki ekogwo aya kumagara kimera-ini kia riua kana sama. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie Jetade Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Ari tuna ndagika 15 itigaire mbere ya thaa imwe hwaini na ndero ngugeithia ndagitari ni muthuri wetagwo Mungai wa Gicini. Niwe Mungai wa Gicini wa ODM arauga ngugeithia ni mweini nake ntoya-ine kwa ubali nono ngimuiguaga arauga ndimugeithie niwe philosopher wa kuria Limuru. Ona philosophy uria ukona philosopher cia matura riu Gicini wa ODM niwe philosopher wa Limuru. Kuria kuria kwa Ogesa Gesa tikunene na kwa ndagitari riu ne akinyagirwo ne ndiho cia philosophy ndero ndimugeithie
kairitu getagwo Nimo Travis aranjira aratwirorera all the way from China. Hi Nimo. Gatugeithie mamu wao etagwo Warina ari haria Kimende. Oya no we akiri China. Riu icio ngeithire ihinda ira ihu umwire atiriri andu mena njira imwe kwa imwe Kimende kwi hindi thiaga na hau handu ndi yunaga kwenda gutumia atia ndagukinengera kindu nyirukie umenyaga ni kwagira umenyaga ndumiriri te ri akinya mucie waigua atiri ikuruta ritwa ririku umenyaga biu kuna twaritio kuari utwaritio ikuruta ritwa ririku umenye matanya makuri marigithie kuringithio thi. However aya na ngwitwa ndimugeithie ni njambere ikoragwo riri ikoragwo kuria gwitagwo Israel ikoragwo Tel Aviv message yake ni urire antu akigeithie kari oko Tel Aviv aga mugeithio muno ena kaundu kangi gutaratari na ni orire ni mwakigeithio ni mundu gwitwo Mato Mwas. Tumesalimika sana goteto atiri dagitari murimu wa cerebral palsy ri ni wonekaga ugicokera thini wa family. Ni hari gacigo kanini ka part ke ke karanaga family ni there's some genetical component yayo no ni a small portion of it. Most of these kaigire hago ni itumingi mwana taciari na mwana ciarwo na haya riu tondu mahinda maitu dagitari marorire guthirari tatwire atiriri cerebral palsy ri ni intensity ngurani kuma he murwaru umwe kinya he murwaru ungi ni hari ngurani ya uria ugumagira andu na niki ki informaga difference icio gikone hari cerebral palsy ni fully kana is an umbrella ya mirimu ya especially ni ndo hakiri injury ya brain. Now cerebral palsy gudire test twikaga it's actually a clinical diagnosis. Ukarwa muraru uko na hiyo na ki no gike test ige no iketa thyroid no wike corneal infection no kihure mara kenshia dari na tumor hakiri-ini na kido takeu but it's purely clinical. Ni urore muraru dagitari arore wina experience na menye no niki now ni kuri rigana na party ya hakiri gothitwo so ni kuri ado especially makoragwo ciana igakorwo ciena more spastic part ya cerebral palsy muscles icio ciao ni irajaki muno neno ni irehaga thina tondu nginya ni ciana rimwe ni igiana kindu twitaga sleeping disorder ikaremwo ni gukoma ni uria muscles ciao ikiri atia naya ni andu aria ringi uiguaga no maheo dawa cia muscle relaxer no mekonya mwitagwo botox injection niguo muscles icio relax ni kuri iria ihiana ta mwana ucio riri ndarahota muscle ni ta cia goma itirahota guthie wega na ni kuri ingi gikoragwo muscles icio ri ni flaccid so iringanaga na part ke a taxi geka ciana ici ingi mwena uyu ngiri so he uri ukoragwo muscles ni go spasm muno ni kuri makoragwo ta me flaccid muscles icio itirahota guthi wega na kuri angi makoragwo dyskinesia gukorwo muscles ici yao ri ni irathi uria ikwenda itire na any organized movement na so ni okona rigaikia guoko kuguki kana mundu ucio ri muscles ici itireka atia kuringana part ya hakiri ya ehutitio now ici ri kaingiri utudiraga na kiria kira present makiria to kuri imwe gikora ni undu wa part imwe rigi mwana ni ara converse muno mwana ndarahota gukoma ni muscles ici mwana ndarahota kuria tondu muscles ici akitirahota coordinate na so eguthondekwo kuringana kiria kira present na mwana uyu ri ndari dawa angiheo unfortunately injury ri happenire ikaraga uguo desejagia na utire ati dawa kahewa hone ici ni muginya uguo tukuga horo wake ateka na ciarire makafundithio ria meguikara na mwana ucio ginya end of muico-ini uria ithuothe tugagikora na muico but ni kindu gikoragwo gi very expensive especially kuri muciari especially gutari na support group na muno thirikari eteguikia kindu to ni uthiaga kuria maburi maria develop ugakora ringi mundu ahotete ri wana mwana uyu ri akahingura foundation agacoka gaikia ta mamilioni kou so mwana ucio ni arateithika ki tondu ririkana mwana uyu ringi kuri amwokoraga ndakahota guikara woiki mwana ona maundu mamwe ta kuheo irio
gutwarwo kioro kuoku na kumuvo na ki ni ara need help mwana uthukuru ndangĩthi cia kawaida actually mathiaga aria mekuhota ri amwe ni mekagwo homeschooling angĩ magathi special education so ni koragwo very expensive emotionally, financially, all aspect. Apart from gukorwo murimu uyu ni urahutia hakiri ukaingira maso-ini ri mwana ucio akoragwo ati ari guaranteed ati githomo giake nakio no nginya gi stagnate kana ni manyitaga maundu wa mwira undu ni akunyita na hakiri ciake kana ithukaga maso igithuka kurigana na intensity yayo fortunately ni kuri ciana ikoragwo na cerebral palsy no igakorwo the cognitive part ya hakiri yeho so ciana icio hakiri igakoragwo ni ira coordinate wega biyo but there is some element ya cerebral palsy but majority of them aigia umarikwaga guthie special education. Okay, thank you ndagitari. Riu ndagitari mathaa maitu tona marorete kuinikirira na ni ndu wa gitumi kiu ri ni wega utuhe namba cia thimu ni ndu wa mundu uri ukwenda gucera kuria thibitari na nikio twirire atiriri tono tuko twina ciuria nyingi ri tugukurutia naku. Very good. Nyambe njokie ngatho ni muthikiriria othe ungikorwo na ithui wakorwo na ithui na ngugicokia ngatho kuri ino radio na especially ni kunjita twariria andu aitu ithui thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center Rwaka ni tukoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka na thibitari itu ikoragwo haria Kahigo stage wahetuka Joyland rorete Ndendero na mundu ngenda gutunyita namba itu ya thimu ri ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620. Fantastic. Riu ndagitari wacoka kuria agugwitwo St Peter and Ann Medical Center ugeithanie kuo muno yes na ne gukirehe karwimbo muthenya umwe agicere ku thibitari ona okuda gucokio muthi ri no twendiaga tucokeria hindi wengi atwire atiri guthuguma riri ni murimu medical ni murimu okay ndwe ali undu mundu athugumaga riri nginya uri kwa muthiri no urahumia matire thimorio ni wega tumenye na ni kuri dawa by the way ni kuri dawa ya guthuguma riri no akigua we muthuri cio ni tukakinjorota muthuri no uri athuri maragia maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha